Ndawa yakwa nake nĩ kũndua brand ambassador wa Ikũmbĩ officially. Mũtu ũcio ndawoya rĩ, twaragia nake agacoka akandigĩra mbũtũ, akandigĩra mbũtũ. Mbũtũ ndoya mũtu arĩa magacoka makerwo atĩrĩrĩ, tathi mũmũrie kaĩ wĩ kĩonje, kaĩ wĩ kĩonje, makanjia kũnuma online, kaĩ wĩ kĩonje, kaĩ wĩ kĩonje. Ĩndĩ ndaiguire nĩandũmagĩra mbũtũ na nĩangeragĩra mbũtũ na rĩu ndinde ngĩthiĩ atĩ andũ manjũragia kaĩ wĩ kĩonje, kaĩ wĩ kĩonje, na niĩ ndamũtuĩrwo. Bishop Kiengei oke hau ũgĩe andũ atatũ ũrĩa matongoririe Gen Z ĩno na family ĩno, na niĩ ndĩho, niĩ ndigĩre ndeto icio nĩ ciaranĩrio rĩu nĩgetha kwage ndeto ingĩ thutha ũcio. Ta rĩu niĩ thaa ici ũguo rĩ, niĩ ngwĩre nama nama rĩ, rĩu nĩ ndĩra miss mũtumia ũguo mũno. Ndarĩ ndarĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media, Kish Media, Mwathi Media, Gĩkũyũ Flavor Media. Ndĩmũnyite ũgeni gũkũ studio citũ cia Castro Media, na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, na mũthenya ũmũthĩ taguo ũrakĩona tũkĩrĩ na mũtungatĩri wa toro wa matha kabisa na twamwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. He maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ndakiuga ndĩmwĩte tondũ ũyũ nĩ mũthuri twarangagia ũguo, na ndakiuga twarie kamera ciĩo nĩgetha rĩrĩ maũndũ mangĩ ndĩreyũria ndĩmũrie. Twĩ nake haha mũtungatĩri, geithia andũ aya. Ah, thank you mũno, Castro, na ndĩmũgeithie inyuothe harĩa hothe mũndũ arĩ. Angetwo wa toro wa matha. Na niĩ ndĩ mũkenu na ndĩ na thayũ mũingĩ mũno. Biũ. Mũno. Ah, gũtirĩ mũndũ mũkenu akanjĩra njerere. Yes. Na ngagĩcokia ngatho ningĩ nĩ tondũ wa kuona kanya gaka ga kũnjĩta kũndũ gũkũ. Mĩtambo ĩno nĩ mĩingĩ biũ. Ah, tikĩ na Castro, the Nyararis. The Nyararis. Othe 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 othe. Na Mwathi na mũndũ ũgwĩtwo Kish. Na Kish, othe othe. Na nĩ ndĩragĩkena mũno. Ĩni. Karibu sana, tũtiĩrĩgaine, he twĩrĩgaine gatene we hakuhĩ mwaka. Ĩĩ, twahũra mwaka mũgima. No ngoretwo ndĩyũmĩtie. No Mwathani agĩthiĩ ũguo agĩũka. Tondũ niĩ njugaga maũndũ mothe mekĩkaga na wega wa Ngai. Na mekĩkaga kwa wega kũrĩ andũ a Ngai. Tondũ ti kĩndũ planned atĩ mũndũ atĩ nĩ gũplanĩra ũndũ, no no ũgekorerera wĩ Ngai nĩ agũtũma ũgĩe kuo. Wĩragwo egocithagia agĩka wega Na agĩka na ũru. Agĩka ũru, maũndũ mothe makorwo mekuo. Ĩni. True, true. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngwethe nĩ ndiũĩ tũkwambĩrĩria haha ca, no nĩ ndĩrakĩona kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũrateca mũno. Ĩĩ, kũrĩa nĩ kwĩna gũteca kũingĩ. Ĩĩ, na ngakĩona nginya Gen Z nĩ marenda gũkũgeithia. Ĩĩ, na ngamera me karibu andũ kũgeithia mũthuri ndũĩ nĩ wega. Ĩĩ, ũtungatagĩra kũ nĩgetha magĩũke macere? Wa mbere nĩ mamenye ndina ũhoro wa kanitha. Okorwo makũnjĩta na njĩra ya kanitha nĩ ndatigire. Ingĩtiga. Watigire nĩkĩ? Ĩĩ, no mũgambo. Ngĩigua mũgambo wanjĩra tũtigane na ũhoro ũcio kĩndũ 2 years ũguo. Ah, na ndatiga rĩ, ngĩmba kũrũgama ũguo. Mwetagĩrĩra ũigue mũgambo rita rĩa kerĩ. Tũtanakinya story ici haha ũguo cirĩ rĩ, kĩndũ ta mweri mũgima mũthiru kana tuge ta mĩeri ta 3, nĩ ngoretwo ngiuga nĩ ndĩrenda gwetha gĩtĩ gĩa kũrũgama bũrũri ũyũ, na gĩkuĩte maũndũ maita merĩ. Kwĩna ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na nĩ harĩ na ũhoro wa gwetha gĩtĩ. Na ngoiga atĩrĩrĩ, ti Ngai ũnjĩrĩte ũhoro wa gĩtĩ. Ĩĩ, ndikwenda kũhenania atĩ ta ũrĩa mũirũ mahenanirie magĩkorera andũ aceke. Niĩ nĩ kũigua maũndũ marĩa ngoragwo namo rĩ, marabatara ũndũ ũngĩ. Rĩu ngakiuga nĩ ngũgĩetha gĩtĩ nĩ ũndũ wakwa ni mwenyewe hote gũkinyanĩria cioneki iria ngoragwo. Gĩtĩ nĩ ũndũ waku. Rĩngĩ ngiuga atĩ ndĩretha gĩtĩ atĩ nĩ Ngai wanjĩra njathane, aca. No he tũũndũ tũngĩ tũndũ tũkoniĩ ũhoro wa Ngai rĩ, tu hena tũmĩgambo ngoretwo ngĩigua tũu ngaigua tũu nĩ twa Ngai. Twa ngiuga ta rĩu niĩ hakwa nguga ndatigire kanitha, ndũ anjũrie ndatigire kanitha nĩkĩ, tondũ hena maũndũ njiguĩte ma ũngai. Mwena wa ũngai rĩ, gwĩ maũndũ ma kĩmwĩrĩ. Igua rĩ, cioneki citikĩngĩire mũno. Nĩngwenda gwetha gĩtĩ nĩ tondũ nĩgetha ikinyanĩre. No part ĩngĩ rĩ ya ũngai guo mwenyewe rĩ, Nĩguo kwĩna ngarari nyingĩ mũno rĩera-inĩ, kanitha itirathiĩ wega. Na ngaigua ndĩna tũmĩhehu tũranjĩra atĩrĩrĩ, ona ũgĩtiga rĩ, ndũgareke andũ mamenye ũtigĩte nĩ tondũ wake. Koguo andũ nĩ marakorwo makĩona ndĩ nenda-inĩ nĩ ndauga church nĩ scam. Na ũndũ ũcio rĩngĩ ũkorwo wĩ mũnene. No nĩ ndĩrenda njĩre andũ atĩ ũngĩmĩra nĩ scam rĩ, ndũretia andũ nako. Rĩu njũkĩte o ũguo ndĩ njĩra-inĩ ciakwa rĩ, tio ndĩrakiumĩrĩirwo nĩ maũndũ mau maragĩũkire ma bamĩrĩ ya Karuma kĩ ũguo. Tũtanakinya hau rĩ, we wĩ mũtungatĩri? Ĩ, ndĩ mũtungatĩri. Na ũkauga church nĩ scam? Ĩ, nĩ scam. No nĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu we ugaga kanitha nĩkĩ? Niĩ? Kanitha? Okay, kanitha nĩ handũ andũ mathiaga kũ worship Ngai. Rĩu wambe ũmenye nĩ ũrĩte. Wakorwo ugaga nĩ harĩa andũ macemanagia, nĩ ũrĩte we ũrĩte. Rĩu ndĩagĩrĩirwo gwetha Ngai gũgũkũruta, no nĩ ngũgũtarĩria. Kanitha nĩ ũhoro wa ma. Naguo ũhoro wa ma ũcio rĩ, nĩ ma ya maathani ma Ngai, nĩgetha macoke moywo ũhoro wa ma na maathani mekĩrwo ngoro yaku. Nwanyita? Nĩgetha ngoro yaku ĩtuĩke kanitha. Gũcokerere rĩngĩ, kanitha nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ndũngĩhenania. Ũhoro wa ma ndũngĩ, maathani ũrĩa we ũĩ ũrĩa wothe maugĩte, ndũngĩmena mũndũ, nĩ ũrĩendaga andũ othe, nĩ wendete Ngai, maũndũ ta macio mothe, ũhoro wa ma. Ndũngĩthiĩ ũigue ũigue ũhoro wa watoro warie wa maheni, tondũ andũ mararia maũndũ ma maheni, watoro nĩwe ũkuĩte na tiguo ugĩte. Ndũngĩigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, yani waragia ũhoro wa ma. Ndũngĩgarũra ũhoro wa ma ũũtue wa maheni. Ndiũĩ kana nĩwanyita ngĩaria ũhoro wa ma. Ũcoke ũndũ ũcio rĩ, ũmenyage meo rĩ, nĩ ĩrĩ maathani mayo marĩa matũmaga ĩtũre. Wendage Ngai, ũtĩe mũciari waku, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, maũndũ ta macio mothe. Rĩu ũcoke ũmoe ũmekĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Nĩkĩo mũndũ ugaga atĩ kanitha ĩrĩa nene rĩ, nĩ ngoro ya mũndũ. Kanitha No ti ngoro ya hekarũ? mũndũ. Aca ti hekarũ. Kĩu nĩ gĩtũngano. Kũu nĩ kũrĩa andũ macemanagia. Na ingiuga atĩ koguo ngĩaria ũhoro wa scam rĩ, nĩ tondũ kũrĩ andũ mahenete atĩ kanitha rĩ, nĩkuo andũ macemanagia na Ngai. Ngai acemanagia na mũndũ ngoro-inĩ ya maathani-inĩ, Ngai acemanagia na mũndũ ũhoro-inĩ wa ma maathani-inĩ, wĩtĩkĩrĩte kũmaingĩria ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Nĩkĩo kiugaga atĩrĩrĩ, maitho ma Ngai hingo ciothe rĩ, maikaraga macũthĩrĩirie arĩa athingu. Na maitho ma Ngai rĩ, monaga kũndũ guothe, no nĩ kũrĩa nĩ kũrĩ kũrĩa merekagĩria hinya wamo. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ũguo no ũikare Ngai nĩ arakuona, no ndũrĩ mũbango-inĩ wake wa gwĩka atĩa, wa gũgũkinyĩria wega wake. Ndiũĩ kana nĩwanyita ũhoro ũcio. Kĩgongona. Kĩgongona nĩkĩo ngwĩrire nĩ ũhoro wa ma na maathani macio. Wamoya woya ũhoro wa ma na woya maathani ma Ngai wamekĩra ngoro rĩ, gĩgatuĩka kĩgongona kĩu. Rĩu scam ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, kĩu wĩtaga kanitha rĩ, gũtirĩ handũ. Ĩ harĩa andũ marutagĩra magongona mao, hetagwo atĩa? Tondũ Ngai rĩrĩa adirectaga Musa amwĩrire. Magongona mothe rĩ, mambagia nawe we mwenyewe, tondũ nĩwe ugaga nĩ ngwenda gũthiĩ kũruta magongona. Koguo igongona rĩothe rĩambagia thĩinĩ wa mũndũ, nĩgetha rĩthiĩ rĩtuĩke physical. Koguo gũtirĩ igongona rĩrutagia hau ũrona, tondũ rĩanjagia thĩ ya kĩroho. Mũndũ ageciria rĩngĩ ake atue handũ hau nĩ hakũrutĩra magongona. Ũguo ingĩkwĩra kĩgongona nĩ harĩa tũgũthiĩ kũrutĩra magongona rĩ, ũkamenyaga gĩikaro kĩu kĩambĩte gwakwo thĩ ya kĩroho, gĩgĩcoka gĩkĩrutwo gĩgĩakĩka gĩgĩtuĩka nyũmba, rĩu nĩgetha ngwĩrĩre ũke ho. Ĩ kanitha ici rĩ, angĩkorwo ciakirwo ũguo na thĩ ya kĩroho rĩ, kĩgongona gĩgĩakwo na nĩho tũthiaga kũrutĩra magongona rĩ, ũkuga atĩa hau nĩ scam? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ĩratuĩka scam tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya nĩ mũndũ weciririe ũguo rĩ, wagĩrĩirwo gwethana kũrĩa arutire meciria macio. Ndiũĩ kana nĩwanyita, nĩgetha wambĩrĩrie kuona maathani nĩ ma Ngai, ma nĩ ya Ngai. Ndiũĩ kana nĩwanyita, nĩgetha ndũgathiage kĩgongona-inĩ ũtambĩte kwaria na mwene, ndũgathiage ngwĩrire ma nĩ ya Ngai, ĩtiguo? Haya, akorwo ma nĩ ya Ngai, maathani nĩ make still. Nĩgetha ndũkanarũmĩrĩre ũndũ o wothe, nĩkĩo ndaigua wakorwo nĩ werwo nĩ tũgũthiĩ kũrutĩra kĩgongona na gũkũ rĩ, andũ matiramba gwĩcũrania atĩrĩrĩ, kũũria Ngai ũhoro ũcio. Yani werwo kĩgongona na gũkũ ũgathiĩ ũteng'erete ũingĩrĩte na kũu. Ũranyita? No no nyende wambe ũmenye Kau kĩgongona rĩ, kĩgongona nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma wĩkagĩrwo hinya nĩ maathani. Ndikana wanyita. Rĩu nĩgetha ũmenye ũhoro wa ma nũ na maathani nĩ mau, nĩgetha wambe ũmenye maũndũ maya ma physical nĩmo ndĩreta scam. Ndikana wanyita. Koguo twĩtĩkĩranie atĩrĩrĩ, atĩ he makanitha meta kĩgongona makirwo na mũgambo wa Ngai. Mothe makĩtwo na mũgambo wa Ngai. No mamwe rĩ, no mamwe nĩ makĩtwo na mũgambo wa arĩa atũme nĩ Ngai make ũguo. Angĩ nao magakobia ũndũ ũcio kuma harĩ. Koguo twĩtĩkanie kanitha ti scam, nĩ kanitha ti ciothe scam. Kĩrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ, ingĩenda gũgwĩra cira ũciragwo na ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu recently rĩ, recently rĩ, kwĩna mbara ĩrarũagwo ya thĩ, bũrũri wa Israel ũkĩrũa na Palestina, ũkĩrũa na gĩkundi kĩretwo Hamas. Nĩguo kana tiguo? Nĩkĩ kĩratũmaga Mũisiraeli ahũrane akahũranĩria andũ othe hamwe? Rĩu kana wanyita? Tondũ wanjia kuga kwĩna mamwe mega rĩ, kũrĩ mekuhithania hau. Rĩu kana wanyita? Ũguo niĩ ngĩrũa mbara ĩyo rĩ, ndĩrahũra ciothe. Ciothe, ũrĩa ũkwenda gũtuĩka wa ma. Ũrĩa ũgũtuĩka wa ma nĩwe ũgũka anjĩre we mwenyewe niĩ ndindahenania. Ũrĩa wanyona ngĩka kakara ndirĩ ndeka ũguo, mwĩre atĩrĩrĩ, ũrabatara gũka haha nĩgetha twambie rĩu gũbanga ũndũ ũngĩ mwerũ tũthiĩte atĩa. Ũguo ndiendaga ndeto cia mũndũ wanjĩra kĩna kĩndũ kĩa gũtirĩ ũndũ njũĩ. Ũcio mwega ũrahũra nginya kĩgongona kĩna mũgambo wa Ngai. Ndũrona hau nĩ Ngai ũrahĩtĩria. Niĩ nani ndĩ mũtũmwo wa Ngai. No niĩ ndĩ mũtũmwo wa Ngai. Na njĩra ndarenda kuona kĩndũ mbere, nĩ agũbanga ũndũ ũngĩ. Kana wanyita? Kenyume hau. Ndagũtarĩria ũguo. Njũke atĩrĩrĩ, kĩu wĩtaga nyũmba rĩ, ũndũ wa mbere wa Ngai gwĩka na kĩndũ kĩu gĩtagwo kanitha rĩ, warĩ wa kũrega. Wanyita? Tondũ gũtirĩ nyũmba, nyũmba ĩrĩa yakirwo ya mbere rĩ, nĩ Daudi wamĩonire. Akiuga nĩ gwaka nyũmba ya Ngai. No athiĩ oiga nĩ ekũmĩaka rĩ, kiugo kĩa mbere kĩa Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndikwenda ũnjakĩre. Ona ndũgakĩrie nũ ũgaka. Erwo ũhoro wa gwaka nyũmba oigire, niĩ ndũkanjakĩre. Nĩ arĩtie na kanua ka mũnabii ũgwĩtwo Isaia. Isaia 66 akuga atĩrĩrĩ, nĩ kũ ũngĩgĩakĩra Jehova Ngai. Kuona gĩtĩ gĩake gĩkoragwo igũrũ, makinya make akinyithagia gũkũ thĩ. Gũtirĩ kũndũ angĩiganĩra. You can understand. Koguo nĩ aregete na nĩ aregete we mwenyewe akĩra Daudi ndikwenda. Na nĩ aregete na kanua ka mũnabii akauga gũtirĩ kũndũ angĩakĩrwo. Koguo kĩu andũ metaga nyũmba rĩ, gĩtirĩ mathabu-inĩ. No namenya erire augire Daudi ndakamwakĩre tondũ ena thakame moko. Na we nĩ wabatara ĩrĩkũ? We tondũ nĩ wauga nĩyo rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kũraga andũ. Arĩ mũjeshi. Arĩ mũjeshi Daudi nĩ athiaga mbara na akoragana. Oragĩte ũ? Andũ aingĩ mũno ũngĩthoma Bibilia matiagwetagwo no nĩ athiaga mbara. Harĩ mbara rĩ. Arĩa othe oragĩte. Ndiũĩ kana nĩ wathikĩrĩirie mũthamaki wa Isiraeli akiuga atĩrĩrĩ, mĩaka 4,000 rĩ, nĩ Ngai waheanire ũhoro wa ũthamaki wa Isiraeli. Akĩũiga atĩrĩrĩ, thũ ciothe hĩndĩ ĩrĩa makona ĩno nĩ thũ maitĩke kũmĩhũra rĩ, hingo ciothe arĩkoragwo mwena wao. Ũguo ona nginya mũthamaki ũcio Netanyahu thaa ici rĩ, Ngai arĩ o mwena wake. Thũmbĩ yumaga thakame-inĩ, no menye Daudi ndarĩ mũthĩnjĩri. Ti ũndũ na gũthĩnjĩra. Ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, kinya thaa ici thĩ Isiraeli tondũ rĩrarũa. Koguo nĩ mbara yakuga atĩ mũgĩkona thũ nĩwe ĩno, muge nĩ mũkũmĩhũra, hingo ciothe ndĩgĩkorwo mwena wanyu. Daudi ndarĩ mũndũ oragĩte mũgarũ na kiugo kĩa Ngai. O tiga mũndũ ũgwĩtwo Uria peke yake. Ndikana nĩ wanyita? Na tiwe wamũragire, nĩ kũmũragithia. Na cira ũcio nĩ wacirwo nĩ Ngai na ũgĩka atĩa? Na ũgĩtherio. Nĩ ũkwenda ũmenye atĩrĩrĩ, thakame ĩno erirwo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ita thakame. Ndĩrenda gũtarĩria hau nĩgetha ũnyite wega. Erirwo nĩ ita thakame na rĩu ndwarire ũhoro-inĩ wa kũhunjia. Tũgũthiĩ ũguo kahora. Twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ sawa. Erirwo nĩ ita thakame tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa eciririe kuga nĩ egwaka nyũmba rĩ, ũcio warĩ woni wake. No akaga nĩkĩ? Tondũ Aisiraeli makinya bũrũri wa kĩĩranĩro rĩ, nĩ mathire makĩgaya mĩgũnda ta ũrĩa Joshua amatongoririe. No hema ya gĩtũngano yo yenyewe rĩ, ĩrĩa yakuagĩrwo maathani rĩ, yatigirwo nja, ũguo ndĩakĩirwo. Haya, na Aisiraeli magĩũka me werũ-inĩ rĩ, maathani marĩ maita merĩ. Kũrĩ maathani marĩa Musa onirio hema ya gĩtũngano na ake ithandũkũ rĩa maathani rĩthiage rĩ hema-inĩ thĩinĩ. Ndikana wanyita. Na nĩ kũrĩ na maathani marĩa andũ merirwo atĩ tondũ maya nĩ magũkuo me hema-inĩ thĩinĩ rĩ na ithandũkũ rĩa maathani rĩ nĩ mũkũrutithia duplicate ya maathani maya marĩ ithandũkũ. Ndikana wanyita. Nĩgetha inyuĩ mũgĩthiĩ mwĩ njĩra-inĩ rĩ mũthiĩ mũmacurĩtie marĩ ihengere kĩmwe ũgagĩkĩra na mbere na kĩngĩ na thutha. Koguo makinya bũrũri wa kĩĩranĩro rĩ kũrĩ maathani marĩa matigirwo ithandũkũ-inĩ rĩa maathani na nĩ kũrĩ marĩa merĩtwo macũhie marĩ ihengere mahanaine na marĩa marĩ ithandũkũ rĩa maathani. Mainũka o mũndũ gwake rĩ makĩrwo nĩ Ngai mwakinya mĩciĩ rĩ mũthiĩ mũcurie o mũndũ maathani macio maihengere kwanyu mu mũciĩ. Magĩcoka makĩongererwo kiugo kĩngĩ na tondũ nĩ mũriumagaraga rĩ mwacuria macio mĩciĩ rĩ makĩrwo rĩu kwĩ mangĩ mũkwandĩka mwandĩke hĩ-inĩ cianyu na mangĩ mwandĩke thithi. Ndikana wanyita. Ũguo hena maathani Ngai oimire thutha na nĩ kũrĩ maathani atiganire namo. Maya marĩ ma ithandũkũ nĩ atiganire namo. Wanyita akiuma thutha marĩa mainũkirio mĩciĩ. Rĩu marĩa mainũkirio mĩciĩ marĩa macuririo ta ihengere cia maathani rĩ nĩ acokire akiuga matigwo mũciĩ still rĩ kũgĩe mangĩ bado makaigana marĩa mũkwandĩka hĩ-inĩ cianyu na marĩa mũkwandĩka thithi-inĩ wanyu nĩgetha twacemania nayo ũkarora maathani maya na niĩ ndĩ njĩra-inĩ itarorete mũndũ rĩ ngathoma marĩa meguo marĩa me guoko. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi augaga nĩ ekwenda gwakĩra maya rĩ ndecũranirie he mangĩ Ngai arauma thutha marĩa mainũkire marĩa maihengere mĩciĩ na nĩ morathiĩ akauga atĩrĩ mandĩkwo hĩ-inĩ matikanariganĩre na mandĩkwo thithi matikanariganĩre. Mũrigo wa ũguo Daudi onaga rĩ ketha ngwĩre nyũmba ĩyo ndĩrĩ yetĩkĩrwo nĩ Ngai nginya ona mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũhianano noguo ngũkwĩra nginya thaa ici no mũhiana no mũhianano. Ũguo Daudi akiuga nĩ egwaka nyũmba rĩ Ngai we mwenyewe nĩ abangaga na nĩ aumaga thutha maathani marĩa mainũkirio mĩciĩ me ihengere-inĩ. Ndikana wanyita. Na nĩho atĩrĩrĩ nĩ abangĩte nĩ agatũma mũrũwe oke nĩgetha maathani maya mainũkirio mĩciĩ rĩ handũ ha matũrio thingo-inĩ rĩ kana matũre mandĩkĩtwo hĩ kana mandĩkĩtwo thithi rĩ akamoya amekĩre thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Ndikana wanyita. Koguo mũbango wake warĩ oho. No Daudi nĩ tondũ wa kuona na maitho ma kĩmwĩrĩ rĩ onire ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩa Ngai atarĩ thĩinĩ warĩo. Ndikana wanyita agĩciria kũrĩakĩra nyũmba. No ndeyũririe atĩrĩrĩ aya mainũkirie maathani maya rĩ marĩ mĩciĩ rĩ mao maikaranagia atĩa namo. Ndikana wanyita. Ũguo nĩ na njĩra ya gũkwĩra atĩrĩrĩ agĩkĩoneka nĩ ita thakame tondũ ndanamenya atĩrĩrĩ andũ magarara maathani matige kũroraga aciari ao rĩ nĩ magaita thakame tondũ mũciari nĩ akarakaga nĩ kwaga kũrorwo. Mangĩkaga gũtĩa mũciari rĩ nĩ makakuaga gĩkuũ. Mangĩkateanĩria ũhoro wa kuga atĩ maririkanaga ũhoro wa kũragana ithe thaa icio to kũragana nginya thaa ici no korwo andũ nĩ marũmĩtie ũhoro wa kwaga kũragana matingĩũraganaga ithe thaa ici to gũtharanagia no korwo andũ nĩ maikaraga hingo ciothe atĩ matiririkanaga gũtitharanagio me kanitha rĩ matige gũtharania rĩ maũndũ macio ma mĩrimũ mĩingĩ maũndũ ma mĩrimũ mĩingĩ ĩyo yũkĩte mĩrimũ ya kũgatanio nĩ ũndũ wa ũmaraya rĩ mĩrimũ yũkĩte ya ndĩra nĩ tondũ wa kũndũ kũnyarara aciari ao rĩ ĩyo nĩyo thakame ĩrĩa Ngai onaga Daudi nĩ aita tondũ ndanamba kũria maathani nĩ marĩkũ tũgwakĩra. Ndikana wanyita. Hekarũ nĩ yakirwo. Hekarũ nĩ yakirwo. Na no waheanire ũrĩa ĩgwakwo. Ti Ngai warĩtie ũrĩa ĩgwakwo. No. Nĩ mwaki we mwenyewe tondũ akũbagia hekarũ ũrĩa yakĩtwo rĩ mwakĩre wayo rĩ wakũbagio na ũrĩa hema ya gĩtũngano yakĩtwo nĩ Musa. Ndikana wanyita. Ũguo marĩ o meciria maumire na mũndũ tũcenjie hema ya gĩtũngano tũmĩtue nyũmba koguo macio nĩ meciria ma mũndũ tondũ na ũrĩa wamĩakire ti Suleimani no anga arĩ we wamĩonete nĩ ithe ndĩerirwo nĩ ĩgakwo nĩ Suleimani. Koguo Suleimani akaga ahingie ciugo cia ithe Daudi na meciria ma Daudi marĩ make na Ngai nĩ amaregete already. Koguo gũtirĩ handũ harĩ na hekarũ njĩtĩkĩre nĩ Ngai we mwene na nĩkĩo Jesũ aroka akauga atĩrĩrĩ hekarũ ĩyo mwakire rĩ nĩ akamĩtharia ake hekarũ na thikũ cigana ithatũ na nĩwe ĩrĩa agaka thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Ũguo mĩako ĩyo yothe andũ makaga rĩ Ngai ndakorwo thĩinĩ wayo. Twambe tũtigane na hau. Mwĩroreri nĩ ũgũtwĩra hau comment section no waugire hekarũ yakwo na ũrĩa ĩgakwo. Ndĩrakĩigua mũtungatĩri Ndakũra nĩ gĩikaro wa toro wa maathani akiuga. Ndakũra nĩ Daudi waugire nĩ agwaka. Ndikana wanyita. Na we rĩ akire rĩ akire akĩmĩringithania na ũrĩa hema ya gĩtũngano ĩikaraga. Ndikana wanyita. Tũgĩthiĩ na mbere. Tũthiĩ rĩu tũcoke rĩu tũgũthiĩ direct rĩu haha tondũ ndona nĩ no tũhunjie mũno no tũchambue maandĩko mũno. Story ĩno ya Ya mama wa Kaluma Boy yauma kũ? Yauma rĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ Facebook-inĩ ciakwa nĩ ngugaga kanitha nĩ scam. Na nĩ ndakorirwo niĩ mbere ona itagwetete maũndũ maingĩ ma kwenjenjera na kũu rĩ, nĩ ndakorirwo ndauga atĩ kanitha wa JCM nĩ scam, tondũ bado ũrenda kuoya riri wa kĩũndũ fulani nĩgetha mahote gũtaha meciria ma andũ mamacokie kanitha-inĩ. Na scam ĩyo ĩyo yao ũrĩa ndĩrame define na njĩra ĩno nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, gwĩ kaũndũ gathondeketwo atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ nĩ tũteithagia athĩni, no gũteithia mũthĩni rĩ gũtingĩtũma ũkinyanĩre mbere ya Ngai. Ndiũĩ nĩ wanyita, tondũ kũrĩ ona ũndũ ũrĩa ũka atĩrĩrĩ, nĩgetha tũiguĩke nĩ tũteithanagia rĩ, ona kũngĩkorwo kwĩna project ĩngĩ ya kanitha rĩ, rekei tũrĩkanĩre tũrĩ andũ ta 10. Kũngĩtuĩka kwĩna project tũgwĩka kanitha-inĩ rĩ, ingiuga nĩ ngũrũgama ndĩ mũgeni rĩ, ng'ania na ng'ania mũkauga ona inyuĩ nĩ mũgũikĩrĩra nĩ mwarũgama na 100,000 200,000 nĩgetha andũ makona nĩ kũrarutwo. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kanitha ndiugaga nĩ compassion. Gen Z o enyewe kana tiktokers ũrĩa monire ũrĩa megũteithia Karuma rĩ, nĩ kuona monire kanitha ĩtarĩ ho. Koguo ũhoro wa kũhũndũra ũndũ ũyũ nĩgetha ũrehe kanitha rĩ, nĩ njĩra ya nĩgetha gũtuĩke kĩũndũ gĩkĩ ona ithuĩ tuma ho. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, hakwa nĩ ndaiguĩkĩte mbere ngiuga ũguo. Andũ niĩ ona ingĩkuonia message ĩrĩa yandĩkirwo haha, tondũ ĩho nĩ kũrĩa itenda gũtinda ngĩ expose mũndũ ũrĩa wandũmĩire, tondũ nĩ kũndũmĩra andũmĩire message. Mũndũ wa JCM? Aca, nĩ wa Njũmbĩ. Wanyita, marutithanagia wĩra gũkuhĩ na mũthuri na mũthuri ũcio ndahũrĩire thimũ. Niĩ nĩ ndahũrĩire thimũ. Wanyita, tondũ nĩ nderwo rũgano rũhana ũũ, ngĩtuĩka interested ngĩciria kũhũra thimũ. Rĩu rĩrĩa ndaiguire mũndũ ũcio ena kohoro rĩ, ngĩona reke ndĩkarekondi. Rĩu ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, scam yaumĩra ha nĩgetha tũnyite. Nĩ wamenya twĩ haha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwaragia mbere church nĩ scam. Ona itarĩ ndĩramenya ũtanoka. Na akorwo nĩ ũkwaragio rĩ, o ni mwenyewe nĩ niĩ ndambĩte gwĩka atĩa? Kwaria. Ndiũĩ kana nĩ niĩ ndambĩte kuga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ scam, tondũ aya marendaga moe grace ĩno yothe kana matuĩke mararĩ ho. No Ngai nĩ ararĩirie, ndaugaga Ngai nĩ ararĩirie anake acio na akarĩria tiktokers we mwenyewe na akamatũma. Ũguo ũhoro wa kwenda gwaku kũrehe andũ acio atĩ moke kanitha-inĩ atĩ nĩ hĩndĩ wona nĩ mamenya Ngai rĩ, nĩ maramũĩ tondũ nĩ amaumirie na akamonia ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka. Na rĩu rĩ, ndĩrenda ũmenye, ũtwĩre atĩrĩrĩ, no wabangĩte Gen Z moke JCM, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire Karuma nĩ marathiĩ gũcererwo rĩ, hau nĩho Bishop Ben na Mofam maingĩrĩire makiuga ona ithuĩ tũkũ join Gen Z tũthiĩ kũrora baba wao ta arĩa angĩ ũrĩa mabangĩte. Na rĩrĩa mathire, rĩrĩa masupportire rĩ, Gen Z o enyewe makiuga atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ gũcokia ngatho kanitha-inĩ na tũgũthiĩ kanitha-inĩ wa mũtungatĩri ũrĩa atũnyitĩrĩire, kana ũrĩa tũnyitanĩire nake, na nĩkĩo mabangire gũthiĩ JCM. Rĩu ta njĩra nũ waugire rĩrĩ ngatho cithiĩ cicokerio JCM? Kuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio me merĩ rĩ, gatagatĩ-inĩ kau tũtikũkwaria ciugo nyingĩ, no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wara. Nĩwanyita? Na mũndũ wothe mwara nĩ ethaga njĩra cia kwĩhitha na ũndũ. Nĩwanyita? Ũguo kanitha wa JCM rĩ, no uge nĩ kwĩrwo werirwo nĩ gũcokagio ngatho. No andũ acio marauga atĩrĩrĩ, twarĩ tũthiĩ tũteithie, tũcoke twĩke atĩa, tũthiĩ na maũndũ mangĩ. Ngatho reke ngũrie atĩrĩrĩ, reke ngũrie ũnjĩre atĩrĩrĩ, ngatho ciacokagio cia kĩ? Ciacokagio cia rĩrĩ, rĩu mũthuri nĩ ateithĩka ĩ, nĩ twathiĩ rĩ, na tondũ nĩ twanyitanĩra na kanitha rĩ, nĩ tũrabatara kĩgongona kĩrĩa tũkũhũthĩra gũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Reke ngũrie kĩũria kĩmwe, ngatho icokagio hĩndĩ ya kũhona kana mũndũ atahonete? Rĩu rĩ, akĩrĩ bamĩrĩ ĩracokia ngatho nĩ tondũ wa rĩrĩ. Thikĩrĩria. Ũguo nĩ bamĩrĩ. Nĩ bamĩrĩ ĩracokia ngatho tondũ wa rĩrĩ, andũ nĩ moka gũteithia, including nginya mũhunjia na andũ a kanitha. Ngatho ciagĩrĩirwo gũtongorio nũ? Ciagĩtongoririo nĩ Gen Z. We nduonire nginya first reading na second reading kanitha-inĩ? Ngĩkũria atĩrĩrĩ, macokagia ngatho nĩkĩ mekĩirwo? Gen Z icio. Okay, ngatho ciacokagio, Gen Z macokagia ngatho nĩ rĩrĩ, nĩ kuona kanitha ũnyitanĩire nao rĩrĩa marathiĩ gũcerera mũrwaru wa ũmwe wao. Cina mageca maingĩ mũno. Andũ arĩa mateithĩirio mũndũ nĩ mũciari nyina ũcio, nyina wao wa mũndũ ũyũ mũrwaru nĩwe ũngiuga atĩrĩrĩ, na nĩ ndona Ngai gwakwa mũciĩ nĩ acera. Tondũ nĩoka kũndirikanĩra mũrũ wakwa, ndĩrageragia gũthondeka akarema. Ngatho gũtirĩ, ngatho ingĩcokio nyũmba ĩyo yo yenyewe ĩtahucikĩte tondũ nĩo makenire mũno. Yaani ũngĩũrio mũndũ ũrĩa wakenire mũno nĩ tondũ wa maũndũ macio mekĩkire rĩ, kando na arĩa mateithanagia. Gen Z nĩo megũteithanagia. Arĩa makenire mũno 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 rĩ, No nĩ JCM JCM ĩrakenio nĩ kĩ kĩakuonie nĩ mũtumia na ciana ciake nĩkĩo ndagĩkwĩra othe rĩ makauga matietirwo koguo niĩ ngĩhũrĩrwo thimũ rĩ ndĩrenda gũkũria kĩũndũ-inĩ kĩu gĩothe gĩekĩka rĩ no wakenire mũno kana nĩ ngoro yawe ĩngĩiguĩka nĩ yakenire mũno tondũ mũtumia na ciana ti mũtumia na ciana nĩ mũtumia na ciana thikĩrĩria ngũtarĩrie mũndũ wa Ngai ona ithuĩ ndũrĩ mũtumia waku no no ũkĩte mũkara haha ũguo thakame itũ haha nawe yaku itũ haha ti kĩndũ mũrirĩtaga nona mwana waku endete nyina mũno ona ũkoragĩra nĩendete nyina mũno gũkĩra ũrĩa endete ithe wao mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ akenire mũno na mũtũre mũthiũrũrũkaga irĩma-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe ruo rwa mwana o wothe rũmenyagwo nĩ nyina mũthuri ũyũ mũndũ ũrĩa wakenire mũno mũndũ ũcio ateithio nĩ nyina wao mũmũciari tondũ e muoyo nĩwanyita nĩwe ũngiuga niĩ nĩndateithirio mũrũ wakwa no mũtumia ũcio nĩwe wathinĩkanire ndenda handũ kuoneka koguo andũ arĩa macoki ngatho rĩ ũthikĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ kana kanini we ũngĩteithio rĩ we ũngĩteithio rĩ tuge we nĩ wateithio no nginya atĩ mũndũ ũrĩa ũteithĩkĩte mũno acokie ngatho ona hena mũrata waku akiuga atĩrĩrĩ ngwendaga gũkuonia atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na ngarari ciragianĩrwo rĩ nĩ tondũ niĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo ngĩtwo nĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ twatigirwo nja wanyita koguo meciria maku nĩ mũndũ ũbatiĩ gũcokia ngatho nĩ mũciari ndoiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ manjĩra rĩ ngĩthikĩrĩria kĩhoto kĩao mũciari nĩwe wakũhũrĩire thimũ ndoiga atĩrĩrĩ niĩ ona mũciari ndarĩ arahũrĩra thimũ mũtumia ũcio ndahũrire thimũ mũndũ ũrĩa wahũrire thimũ rĩ nĩ irigithathi rĩa mũciĩ ũcio mũthuri ũcio wahũrire thimũ nĩwe irigithathi rĩa nyũmba ĩyo kahĩ gakũrũ nĩ tau no ta ithe koguo karirie mũgambo wao karirie mũgambo wa ithe na nĩwe nyina akiuga ũrĩa mathe wao atarĩ arakenio nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa wekĩkĩ nĩ ũndũ wa njira akĩaria on behalf ya mathe wao na ithuĩ andũ matiaũigua ũrĩa maũigua ũrĩa waheirwo ũrĩa waheirwo ndiaririe ndĩthĩtie andũ ndera tondũ nĩ information niĩ ndirĩ na information yakwa ndarĩ nayo ndathondekete koguo niĩ ndaririe kiugo ngĩcoka ũrĩa wothe twaririe na mũndũ ũcio inegene rĩrĩ rĩothe riumĩte atĩrĩrĩ conversation yakwa na watoro na mũndũ ũcio ũrĩa maririe ithe tikĩo ĩyo ti aciarĩte maũndũ macio mothe no niĩ mwenyewe nĩgetha ndigakorwo nĩ ndeto gũkinyĩrio rĩ nĩ njokete ngoya magũrũ ngathiĩ kinya kwĩ mũtumia ũcio cũcũ rĩu ĩ cũcũ rĩu akanjokerera o ũguo nderirwo nĩ mũrũwe ndiũĩ kana nĩwanyita agacoka akandarĩria kĩrĩa kĩamũturire mũno nĩ atĩrĩrĩ kanitha ĩno ya JCM nĩ yatũmire ambulance ĩthiĩ kũrĩa gĩcagi ĩgĩre mũthuri ũcio wacangagĩrwo mbeca ĩ hau barabara rĩ nĩyo kwerirwo atĩrĩrĩ ngari ĩyo ĩrakua o mũndũ mũrwaru tu na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa bamĩrĩ ũgwĩka atĩa ũgũkuo ndiũĩ kana nĩwanyita ũguo yokire itũra na condition koguo andũ acio matũrĩte marũmĩtie atĩrĩrĩ ciugo iria maiguire hĩndĩ ya gũthiĩ gũcokio ngatho acio mendaga gũkuo matwarwo kũ niĩ ndũkanjũrie rĩu no ũthire ũmothe okay tondũ wa rĩrĩ ũgũtuo thikĩrĩria ngari nĩ yarutwo kũrĩa gũgũthiagwo ti thibitarĩ gũthiagwo rĩu ndĩrenda ona ko ndamacokeria ngwĩre ũrĩa mathiaga rĩ mendaga gũthiĩ kũu gwathiaga gũcokerio haya thikĩrĩria nĩgetha nyina we mwenyewe rĩ onake akorwo e gatagatĩ-inĩ ka ngatho icio uge atĩrĩrĩ ona Bishop akiuga nĩ akenete kana ona Karuma akiuga mũndũ ũrĩa ũkenete mũno nĩ niĩ koguo noguo arecokia akauga ũndũ wa mbere ona coki ngatho ciothe no nona nginya kũrĩa muoneire mũndũ ũcio atĩ ena thĩna nĩ mũgũnda wa mũtumia ũcio ndiũĩ kana nĩwanyita mũndũ ũcio mwateithia nĩ mwana wa mũtumia ũcio nĩwanyita kana kau karauga nĩ gateithio nĩ mwana wa mũtumia ũcio ndĩrenda gwetha kĩhoto kĩa mũtumia ũcio na njĩra ya warie nĩgetha wone fact ya atĩ akorwo ngari nĩ yathire ĩtũmĩtwo nĩ kanitha ĩgĩcoka ĩkiuga ndagakuo gũgĩthiĩ gũgĩcokio ngatho matarĩ ho ũngĩigua kwerwo itikinyanĩire rĩ na kũgĩe mũndũ wa ng'otha rĩ tũthiĩ kahora mũtumia ũyũ nĩ mũkenu mwana wake nĩ ateithio nĩ akenire biũ akenete mũno mwana nĩ ateithio nĩ ateithio koguo rĩ nĩ haha tondũ ambulance nĩ yarega gũkua mũndũ kũmakua andũ angĩ othe angĩkorwo wĩ mũkenu rĩ thikĩrĩria marauga atĩrĩrĩ aca reke nyambe njũrie kĩũria gĩkĩ mũthuri ndarahota gwĩtwara nĩ paralyzed nĩma we no ũhote gwĩtwara koguo rĩ kũu kũrathiĩ gũcokio ngatho rĩ no age gũkuo nĩ ngari ĩrakua mũrwaru woye ngari ĩgũkinyie kanitha kwari atĩrĩrĩ kwari ngũria tu ũguo ndarĩkia ũrie nona ũndũ-inĩ o wothe Ũndũ wothe reke ngwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩ ũrĩa maũndũ matabanagio. Tondũ gwĩ kiugo ũngĩigua werwo, tondũ gũkĩrĩ na andũ angĩ kũrĩ andũ angĩ a itũũra rĩu mathire kanitha-inĩ ũcio. Reke ngũrehe rĩu mbica ĩngĩ. Ona angĩ tiga rĩu maumĩte oro kũu area ici na mena ũhoro ũguo ndĩrakwĩra. Mathire kanitha-inĩ ũcio no gũtirĩ nginya mũndũ atĩ kwĩna mũndũ wa itũũra rĩu wĩ gũkũ, gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu ũguo. Koguo gũtiarĩ na space. Angĩkorwo nginya kanitha-inĩ me kanitha-inĩ rĩ, mbica ĩrĩa nene bishop areka rĩ, ĩroneka ĩgĩthiũrũrũka mũno na nĩo marũmĩtie rĩ, nĩ ya kũrehe arata ake hamwe na andũ arĩa marenda gũteithio thutha ũcio, yani njĩra ya kwendia rĩtwa rĩake kũringana na ũrĩa we endaga. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Kũu gwekagĩrwo atĩrĩ, nĩtũraheirwo nĩ ng'ania rĩ, tũraheirwo nĩ ng'ania rĩ, tũraheirwo nĩ ng'ania rĩ, gũtirĩ na mbica ĩronania atĩrĩrĩ, respect yake ya mũciĩ ũcio. Ũndũ ũngĩ ngwĩre, ona rĩrĩa Gen Z mathire kũrĩa mũciĩ kana TikTokers mathire kũrĩa mũciĩ rĩ, still gũtionekanire space. Koguo andũ acio marauga atĩrĩrĩ, yani ona marorwo ũguo maroria atĩrĩrĩ, tuoneka biũ biũ ta tũrarekereirie mũndũ ũcio tũrĩ oro gũkũ kweri. Na nginya mũtumia ũcio aroria atĩrĩrĩ, ndoneka biũ biũ tarĩ kũrekereria ndekereirie mũndũ ũcio, na niĩ nĩ ndũrĩte nake gwakwa, ona anatigwo nĩ mũtumia ũcio ũrakĩrwo nĩ arokire kũmũteithia akamũtiga na amũtigĩte oro gũkũ. Atarĩ mũrwaru. Ĩ, atarĩ mũrwaru. Atarĩ mũrwaru. Thikĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, ta reke ngũthererie meciria. Meciria ma andũ mahana atĩrĩrĩ nginya thaa ici, na nĩngwenda ngwĩre, na meciria macio nĩ ma caitani ti ma Ngai. Andũ marateng'era kwa mũndũ rĩrĩa arwara, na andũ marateng'era kwĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akua. Nĩkĩ? Nĩgetha meyonanie maũndũ-inĩ macio. Ũcio ti roho wa Ngai, mũndũ wa Ngai, reke ngũteithie ngwĩre ũguo. Nona nginya mũtumia ũcio we mwenyewe akorwo nĩ amũtigĩte atarĩ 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 atekũigua wega rĩ, ndiũĩ kana nĩwanyita. Ahanaine na mũndũ ũrĩa kũrakuo agateng'era kwĩ mũndũ ũcio. Bamĩrĩ ĩyo ĩrauga ũndũ ũyũ ũmwe, ndũkatherie mũndũ kana ũmũgathĩrĩrie. Mũndũ nĩ ũrĩa ũkwendete rĩrĩa ũnyende ũrĩ ũguo ũhana. Wendo ũcio ona rĩrĩa ngakorwo ndwarĩte rĩ, kana itekũigua wega rĩ, nĩ ngawona. Rĩu gwĩ kĩũndũ kĩngĩnginyĩra thaa ici njigue ndikwenda gũkuona. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ndĩrenda gũkuona ona hĩndĩ ya ndwari. Marauga ona gũcoka gũkũ rĩ, nĩ acoka hau ũguo rĩ, nĩ tondũ nĩ arona atĩ nĩ ngũrĩte, no harĩ ona kaũndũ ingĩkinyĩra. Andũ nĩ macokaga na mũciĩ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ ekuonaga atĩ tondũ ndĩna ihĩĩ rĩ, na ena kamũgũnda harĩa rĩ, mũthuri ũyũ na arwara rĩ, ĩtũkwarwara ndwari ya gũkuona no nyende kamũgũnda ihĩĩ ciakwa citikaneke atĩa, ũguo no acoke na interest tofauti. Ũndũ ũyũ wĩkĩkaga bamĩrĩ-inĩ nyingĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na wĩtĩkani nani, tiga kũhaka maguta, niĩ ndimũhakĩra maguta, nĩwona niĩ nginya niĩ ta niĩ personal, niĩ ona njigue kũrĩa guothe rĩ thĩinĩ wa thĩ. Ndirahaka maguta, no ngũkũria atĩrĩrĩ, gũtirĩ wendo ũkĩrĩte ta ũrĩa ũngĩnyonia ndĩ mũgima ũguo. No problem. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ gĩtũmi kĩa mũtumia matigane na mũthuri wake rĩ, he mũndũ oĩ? Tũtirenda ona ndienda gũtiga. Exactly. Andũ acio rĩ, ũcio nĩ macio nĩ maũndũ ma kĩhiko kĩao. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩa thikĩrĩria, na rĩrĩa mũtumia ona nĩgetha nyume hau. Nĩ tũkuma hau, no reke no amba ũthikĩrĩrie. No amba ũthikĩrĩrie. Hatirĩ ũndũ mwega mũno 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 ta rĩrĩa ũrabatara mũndũ agakorwo nĩ aroneka hĩndĩ ĩyo, gũkĩra rĩrĩa rĩrĩa we aragũbatara niguo ũrona niguo aroka. No rĩrĩa ũtaramũbatara, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ thaa ici ũguo rĩ, niĩ ngwĩre na ma na ma rĩ, ta rĩu nĩ ndĩramiss mũtumia ũguo mũno. Ndarĩ ona nĩ ndĩroria ndĩ rĩ, nĩwanyita, tondũ na tũtarĩ arwaru kwĩ maũndũ mangenagia. Unanielewa? Kabisa. Reke ngũgwe niĩ nĩ njũĩ kũringa bomu ya kaũndũ. Thaa ici ndĩrakora, thaa ici ndĩrona ũyũ. Ũyũ twamicana. Wanyita? Tondũ nĩ mũraikara mũkĩmicanaga. Ũrĩinũka thaa cigana ma? Baby wĩkũ? Kando na nĩ ndarwara rĩ. Na nĩ ma nĩwe arahũra. Wĩroho. Aria ma. Ũngĩenda kũmenya confirmation ĩyo. Nĩ arahũra. Nĩ ma. Tondũ nĩ tũrĩ na maũndũ tũngĩka na tũkene makĩria ona tũtarĩ arwaru. Unanielewa? Koguo tiga kuona bata wa mũndũ toroneka warwara. Na nĩkĩo ngwĩrire kwĩna mehia marehio nĩ andũ. Na ũngĩhota kũringanĩrwo ĩyo wega. Kũndũ mateng'era kwarwarwo, nĩkĩo ũngĩona mũndũ ũroka kwĩyonania ndĩramũtwarire 10,000, ũkauga ndĩratwarire 5,000, ũkauga ndĩratwarire kĩrĩa, tondũ andũ marenda kwĩyonania hĩndĩ ya rĩrĩa mũndũ arwara. Mũndũ ena bata mũno hĩndĩ ĩrĩa ena hinya. Ũyũ ũrĩa andũ ngũrĩra gatheri. Na nĩho nginya ona ingĩrwara rĩ, ũiguaga ndakirĩra kiugo, nĩndetĩkia we mũrata wakwa, na ma kũrĩa tumĩte nĩ kũndũ kũnene mũno. Rĩu ningĩ nĩwoka nginya kũndwara thibitarĩ. Nukoraga mwina tu story muraria na mundu eh na manda kuria twana turanira ura twareka atia no ndirenda gukwira atiri he no hinga wi hau. Haya ndukanjire ati mundu ucio arabu arwara kiria kiragenia ni riri muthuri ni araria nie ndiui muthuri ni araria ni aririe nginya JCM muthuri ucio ri ni arona mutumia wake ni amunyitereire inyue angiri niki kiramugia angikorwo muthuri na mutumia me sawa niki muraigirira kihiko kiene ati matiraiguana marendwo atiriri atiriri nona mundu uria wonaga mundu ni arwara tondu ena kohinga na ka interest yo manako atumia ni macoka tondu wa ihĩ ciao mĩciĩ warwaro nona ũngĩrora muthuri agetikira nona ũngĩrora ndwari ĩrorete tarĩ ya gũkua akona ingĩ ya kwĩgiritania na gĩkuũ gĩkĩ kinya mathiko-inĩ ndigathiĩ kũndũ kũrĩkũ ona ndikona ciugo ingĩhota gũka kwaria nginya nĩ ũndũ wa ciana no muthuri nĩ araria no auge ndũgoke ambe thikĩrĩria kwaria fact ĩrĩa ĩyo ndũĩ njũĩ ũma rĩ maturaga ta kĩronda nĩ ma ugutinda ukimuhaka maguta no ndakwira mutumia angiona ni warwara ndwari ya gũkua ndikumuhaka mena ihĩ ngwĩre ũguo no acoke wa mbere nigetha kũngĩkuo rĩ ndakanerwo ndagũka hau atĩ tondũ ndaneka atĩa no oke ningĩ ohithanie na ũndũ mũno nigetha atuĩke arakorwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio no nĩ wanyita no kĩndũ kĩrĩa kĩamũingatĩte mĩaka 3 rĩ onake angĩhota gũka gũtarĩria no ĩ no nĩguo ndagũkwĩra atĩrĩrĩ nona mũndũ atarĩ mũrwaru nwanyita niĩ mũtumia na kwanza nĩ ũndũ mũmicaga mũno makĩria ũguo ndagũkwĩra atĩrĩrĩ story ĩyo ũguo ĩrerwo nĩ andũ rĩ niĩ ndũgamĩte fact-inĩ atĩrĩrĩ ndĩna ciugo cia kũ-defend matua ma harĩa ndahũrĩirwo thimũ tondũ kũrĩ na kĩhoto kĩrĩa gĩatũmire njage gũkorwo mwena wa kũruta mbia na maũndũ mangĩ kana gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa cuguri ĩyo ndiateng'eranirie nayo no na rĩrĩa ndacokire kũka kweherwo ũhoro ũcio ningĩ ndĩrawĩigua na njĩra ĩyo rĩu ningĩ nĩ nyingĩrĩte thĩinĩ wayo ũndũ nĩ ngũhota kwaria nginya ciugo cina ũndũ ũraigua ngĩkwĩra mũndũ ndakagerie gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ateng'erire arwara nona thaa ici na niĩ ndĩ mũtumia na ndĩragũcokerera rĩngĩ o Ngai ndĩroria ndĩinũka rĩ ndĩmũkore e fresh ne sawa ethambĩte ne sawa na nĩathirũka ũguo kũu nyũmba ngamuona akĩiyũka yũka ũguo tondũ nĩ mũraiguana njoke njoke ndorange ũguo njone harĩa tũraithio ningĩ tũtuĩke nĩ tweigĩrĩra gĩkeno nĩ kĩrĩko gĩkĩnene mũno wa Ngai nĩ mũrĩ mwahĩtania nĩ mũrĩ mwahĩtania ũguo ageciria kumagara ngamwetha mũno ũguo ndiamwethire nĩ tondũ na Ngai andeithie mũno gũtikanarore ngateng'eria mũndũ tondũ wa atĩ nĩgetha nyoneke ndĩ mwega ndakwĩra mũndũ wa Ngai tanyita wega na nĩngwenda ũnyite wega kwĩna ihoto nyingĩ na itũmi nyingĩ mũno citũmaga mũndũ mũtumia acoke kwaca angĩigua ta kũrwarĩtwo ndwari ya gĩkuũ nĩgetha wa mbere ndakanoneke mũru wa kerĩ nĩgetha akinyĩre igai rĩa ihĩĩ nĩwanyita fact nyingĩ iria ingĩ ingiuga ci mwena ũyũ na Ngai arotũrie mũthuri ũcio na mĩoroto ya mũtumia ũcio rĩ Ngai aromĩmũrĩka mũno na amĩone wega nĩgetha kwĩgakorwo kwĩna mũtumia ũngĩ wĩciragia ta ũguo rĩ ngwĩre nginya maitho ma matuire nĩ maramuona nona ndeto ici ingĩciaria ndĩraciaria nginya na ũgĩ wa Ngai na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ onakorwo nĩekũigua ngĩaria ndeto icio nginya mũndũ ũngĩ angĩthikĩrĩria ũrĩa ndĩraria ĩ tondũ ndĩraria ũguo ngĩkwĩraga atĩrĩrĩ ngwaria ciugo icio ngĩmenyaga nĩ ndĩrathikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno ngĩmenyaga nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magakorwo makĩgeria gwĩciria ũhoro wa reasoning yakwa na no nyende kwaria na ũgĩ wothe nĩgetha reasoning capacity ya mũndũ nĩ kũ resort kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũgũthikĩrĩria ndakwĩra mũndũ e muoyo na bata rĩrĩa ararĩa kĩndũ nĩ wa bata mũno ndukanende gũteng'eraga rĩrĩa kwarorwo ona ndukanende gũteng'eraga mũno rĩrĩa gwakuo macio nĩ maũndũ mamwe moru mũno tenda mũndũ nginya na rĩrĩa ena hinya koguo akorwo nĩ aripotetwo acokire arwara rĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno na mũno aigua tarĩ ndwari ya gĩkuũ rĩ ndiũĩ kana nĩwanyita kana ndwari ona thaa ici wamĩrora ũguo rĩ ndũngĩenda ĩgũkinyĩrĩre ta reke ngwĩre kũrĩ kĩndũ andũ mararia ngona atĩrĩrĩ ĩtithĩrwo andũ aya mena maũndũ mariganĩirwo nginya ũhoro wa wendo no akora kũ mũndũ atĩ ũrĩa ũkwaragia ciugo icio rĩ atĩ nĩarwara stroke yake tũgathiĩ kũmũteithia nona inyuĩ mũraria ciugo icio na ciugo icio mũraria aca nĩtũgũka hau nĩtũgũka hau no rĩrĩ ngwĩciria wendete mũndũ rĩ thikĩrĩria he mũndũ ũngĩkinya wone ena thĩna ũmenye mũndũ ũcio na nĩ ũĩ environment yake thaa ici nĩ arabatara mũndũ kũngĩra ona angĩkorwo nĩ tũhĩtanĩtie nake rĩ reke thiĩ ndĩmũteithie tondũ thaa ici nĩguo arabatara mũndũ ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ nake tũrĩkĩrĩrie hau reke twambe tũrĩkĩrĩrie hau ha mũtumia tucoke haha anko anko nake rĩ ndĩrona post ũkiuga niko side ya anko ningĩ anko arenda kana onake arakenda ateithio na ningĩ ũrona akĩrwo atĩrĩrĩ arware stroke yake magathiĩ kũmũcangĩra tondũ anko ena bitterness na family ya Karuma Boy gũteithio rĩu kĩreke ndũgamĩre hau reke ngũnĩkĩre kĩratũma ngĩkwĩre ndĩ mwena wa anko Hena maundu toya ndukwira maundu matarĩ mathi kwenjera. Ndiarĩ mũciĩ ũcio. Mũtumia ũcio ndamũkora anjĩrire reke ngwĩre. Nĩwona mwanake ũcio ũrumĩtwo irumi icio ciothe arumĩtwo akĩragwo ena interest cia mĩgũnda na maũndũ mangĩ. Anjĩrire watoro ndũra ndurĩtie maru haha. Tondũ mwanake ũcio wakwa nĩ wa irigithathi. Nĩwona ngĩti ĩrĩa yakwa harĩa ndarĩ andehera mũirĩtu anjĩre nĩwe arahikia. Ũguo ngĩmuona. Ũguo mũndũ ũcio ndarĩ ahikania. Ũcio anko rĩu. Ũcio mwararumwo gũkũ ndarĩ ahikania na ndarĩ mũtumia ndarĩ na ciana. Nĩwanyita? Mũndũ ethagĩra ihĩĩ mĩgũnda. Anjũririe atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ mwana na ndarĩ na mũtumia rĩ, ona ateng'erania na mũgũnda ateng'erania na wake. Anjĩrire gũkũ nona mĩciĩ yothe kuma kona ĩno nginya kona ĩrĩa hatirĩ handũ ona hamwe hakĩtwo nyũmba ya mũthuri ũrĩkũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Ũcio rĩu ararumwo nĩ andũ. Tondũ onakorwo ĩho kathũnũ karĩa gake okaga hau ũguo rĩ, gatikĩrĩ mũtumia. No aya angĩ othe tiga ũngĩ wĩho ũtarĩ na meciria mega mũnina nini rĩ, wa ithe wa Karuma ũtikĩrĩ na ciana. Hena mũirĩtu ũngĩ mwarĩ wa nyina na angĩ mahiku na angĩ makĩhurũkĩte no mena family ciao. Akauga atĩ nona irigithathi rĩakwa ona nginya thaa ici ngeretie gwetha njĩra nginya ya kũmũgũranĩra. Ũguo nginya gĩthaka kĩa mũthuri ũcio bado reke ngwĩre nĩ kĩmwe kĩa andũ arĩa mahũragwo na mũhu na gũkũ thutha. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Ũguo irumi icio cia mũndũ ũcio tondũ nĩmacienjere wega arauga atĩrĩ nĩ arumĩrwo kĩ mũndũ ethagĩra ciana mũgũnda. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Ũguo mũndũ ũcio ũraria akauga atĩ nĩ ũiru rĩ, niĩ nĩndakanĩra mwana wakwa. Nyina nĩamũkanĩra oiga mwanake ũcio wakwa ndarĩ mũtumia na ndarĩ na ciana. Koguo bata wa mĩgũnda niĩ no njuge ndarĩ naguo tondũ na nĩndĩretha gwetha igai rĩake rĩngĩgaywo. Angĩkorwo nĩ ũiru enaguo, brother yake ena ciana nĩcio ciatũma ateithĩke nawe ndarĩ na ciana. Angĩkorwo ũguo nĩguo arabira kuga ũyũ tondũ ena ciana nĩkĩo arateithĩka. Ũngĩkorwo nĩ ciana rĩ, nĩwona ũiru wothe wa mũndũ ũtagĩaga ũtarĩ na ciana, rĩu ũcio ndũkande to explain much. Tondũ rũu nĩ ruo rwa thata kana mũndũ rĩngĩ wagĩte ciana nĩ ũndũ wa njĩra ciake nĩ marĩ ruo rwao. Maandĩko nĩ mandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Hana wa Elikana nĩ aiguaga ruo, ona Sara wa Iburahĩmu nĩ aiguire ruo na njĩra yake nĩ tondũ wa gũthirĩkio. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Ũguo ndeto icio tondũ ciĩho na ciana kwanoneka andũ maraigua ũru tondũ matirĩ na ciana rĩ, rĩu nĩ ũcio twage kwaria na kũu mũno nĩgetha tũtikaingĩre mũhaka. Anko we arendaga atĩa na ũhoro ũyũ wa Karuma Boy na family yake? Rĩu arendaga atĩrĩrĩ, orio nĩndĩrenda mathĩ akorwo nĩeka atĩa nĩ arikwo ũguo na icuo. Kana ona ithuĩ ta family rĩ, tũtikarumwo nĩ andũ ta andũ maramũrekereirie, tũkarumwo nĩ andũ ta maramũrekereirie. Agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, no nyite wega na haha nĩho ngwenda ũnyite wega mũno. Na kinya itũra ritũ tondũ rĩanacanga mbeca nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ, na nyũmba ĩrĩa yakĩtwo ya mwarĩ wa nyina ingĩkuonia mbica yake haha onake wĩna mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ mũno hau rĩ, itũra rĩananyitana akĩnja nĩrĩo rĩakĩte nyũmba ĩno. Itũra rĩkanyitana rĩgakĩra mwarĩ wa nyina nyũmba tondũ ndehotete. Na itũra nĩrĩnyitanĩte nĩrĩo rĩekĩte harambĩ nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio cuba hau akinyĩte. Koguo gũkĩũrio mũrarĩ kũ rĩ, arona andũ maraconora itũra na andũ aingĩ mũno arĩa manatuĩka ageni a gĩtĩo nĩgetha manyitĩre ithe wa Karuma. Agacoka akona atĩrĩrĩ, itũra rĩaneka wega rĩgaka kinya nyũmba kwao rĩgakĩra mwarĩ wa nyina, yani andũ mamendete. Ti atĩ wendo wambĩrĩria atĩ tondũ andũ nĩ marathire kũu. Kũu kwĩna wendo ũngĩ wĩ kũu. Akoria atĩrĩrĩ, gũtikagĩe andũ mangĩaria ũru wa itũra kana ithuĩ wenyewe tondũ ona twanameta nĩ tondũ wa ũritũ wa mũthuri ũcio na magoka na magacanga na nĩ ithuĩ manetĩka. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Ũguo rĩrĩa kũrorio mũrarĩ kũ rĩ, mararigwo mũroria mũrarĩ kũ nĩkĩ na inyuĩ mũramenyire ndeto ici thutha na wiki ta ĩmwe, na ndeto icio cio cienyewe rĩ ciraikarĩte kũu mwaka mũgima. Mũthuri ũcio arwarire last year mweri wa kanana. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Ũguo maraikarĩte na mũrwaru ũcio kinya mweri wa kanana. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Na kinya mũtumia wake. Ndirarega mararĩ kũu. Thĩna ũrĩa ũrarĩ ho mũnene nĩ atĩrĩrĩ, mũrimũ waingĩra rĩ, nĩ ũthĩnagia nyũmba yo, nyũmba yothe. No maũndũ maya moka na nĩkĩo ndĩrenda ona watoro ũtuĩke very neutral. Maũndũ maya ma mũtumia nĩ acoka tondũ mũthuri nĩ mũrwaru rĩ, mũthuri ndanarwara thaa ici, arwara mwaka ũmwe before. Mwanake nĩ athiaga TikTok live na baba wao, andũ mauga mamũteithie. Rĩu ruo ruoka rĩrĩ, rĩrĩa ũteithio woneka rĩ, nĩguo gwatuĩka mũtumia acokire. Rĩu wĩ neutral rĩ, nĩ ũkuona tarĩ kĩhoto mũtumia nĩ aikarĩte na mũthuri wake mwaka mũgima e mũrwaru, no rĩrĩa ũteithio woka rĩ, kwambĩrĩria gũtuĩka atĩ acoka, nĩwamenya nĩ ndĩrona nginya kũrĩa nenda-inĩ atĩ acoka nĩgetha nginya ũteithio ũcio rĩ a benefit naguo. Ũteithio atamenyaga rĩrĩ, he handũ ũteithio ũkumĩra. We nĩ ũrona tarĩ kĩhoto? Niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩ, wĩ neutral. Nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩngwenda gũkwĩra nĩgetha mũndũ ũngĩ amenye ũguo ndagweta. Na ndaguo niĩ ndigarũrũkaga nĩ tondũ wa ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkwaria, gĩkũruta mawoni makĩo. No ndakwĩra tondũ niĩ roho ũrĩa njiguaga wĩ mũru mũno nĩ wa andũ arĩa mateng'eraga kwarwarwo na andũ arĩa mateng'eraga gwakuo. Na ndakwĩra mũtumia gũteng'era gwake, niĩ hakwa ni mwenyewe ta mũndũ wa Ngai no ndĩgũthanganĩrie mũno tondũ no ndĩkuone atĩrĩrĩ, nĩ ndwari ya gĩkuũ waigua ĩ wateng'era ĩ, tondũ no ũte magai maku, tondũ mũthenya wa mathiko no ũconoke mũno ndũrateithanagia na mũndũ ũrĩkũ. Ũguo gũkindĩria gwake na gũcoka gwake rĩ, kwĩna mageca. Niĩ njĩtĩkĩtie thaa ici mũtumia ndagatige mũthuri wake, ikaraniai nake hau ũguo nĩgetha ũgakorwo atĩ ndwacokire kuo. Niĩ no ngũhe example ya brother yakwa. Brother yakwa ĩrĩte kũhurũka mbere yakwa, na nĩ ndekire kĩũndũ nwanyita tondũ wa chance twa maũndũ marĩa ndagereire. Mũtumia wake rĩ, akora agacoka kwao, nĩ wanyita wega, agacoka kwao. Niĩ nĩ ndathĩnĩkaga na brother yakwa, mũtumia wakwa niĩ wakwa we mwenyewe rĩ, kama tondũ mũndũ nĩ brother yakwa na we nĩwona ndĩragwethera rĩ, nĩ ndĩrenda ũgathiĩ kũrora mũndũ ũrĩa tondũ ndĩna mũtumia ũngĩ tondũ tũikara nake Nairobi. Ndikana wanyita. Atĩa atĩa? Ndakwĩra brother yakwa rĩu ũyũ tũciarĩirwo nake akĩrwara. Arwara rĩ, mũtumia wake akĩmũtiga akĩũra. Ora rĩ, acokire kwao. Ndikana wanyita. Brother yakwa ageririe gũthaitha mũtumia ũcio nginya gũthiaga kwao nĩgetha acoke akĩre akĩrega. Arwara rĩ, rĩu niĩ ndathiĩ akĩmũroragĩra kanyũmba karĩa twakĩmũkomborera gaikaragĩra gũkũ Nairobi. Rĩu ndathiĩ ngĩmũrora. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire ndĩramũrora ndĩ iki rĩ, no ndagucirie mũtumia wakwa, nĩngwenda ndikwenda gũkahũ, niĩ ndiendaga kũhũrĩrwo thimũ ũtukũ njĩrwo gwĩ kĩũndũ gĩekĩka. Ngĩmwĩra nĩwe ndĩrenda ũrorage mũtumia ũrĩkũ, mũthuri ũyũ brother yakwa, na ũmenye nĩ brother yakwa ũrĩ mbere yakwa, nĩgetha ũngĩona hena kaũndũ ũhũrĩre thimũ tene. Wanyita? No ndikwenda niĩ hũragĩrwo thimũ nĩ itũra na wĩ kũndũ kũrĩkũ ũngĩkomandi mũtumia wakwa aingĩre kũndũ kũu nĩgetha athiĩ akarore brother yakwa. Mũtumia wakwa rĩ, nĩwona ũrĩa nĩaregire? Mũtumia wakwa akĩrega ũguo ndamwĩrire, ndamũringĩrĩria mũno akĩũra. Nĩũranyita? Akĩũra. Wona ũrarĩ athire kwao, ndacambia mũndũ wakwa wa hakuhĩ na niĩ, na nĩ wũira wĩho thaa ici nginya we mwenyewe no ũige ũguo nĩguo ndekire. Nĩ ora ĩ ke thĩna ni na brother yakwa, reke thĩna ni na brother yakwa. Brother yakwa rĩ, tondũ nĩ cukari wambataga mũno rĩ, ndakwĩrĩra thĩnanirie nake, cukari ũgĩũka ũkĩmũringa stroke. Nĩwanyita? Ũkĩmũringa stroke. Brother yakwa nĩ acokire agĩikara ihinda inini, ndagĩtarĩ ikĩnjĩra ũyũ stroke ũguo yamũringa rĩ, no nginya akue. Brother yakwa agĩkua. My friend, ta thikĩrĩria wega. Nĩwona hĩndĩ ya mathiko ma brother yakwa, ndiĩtĩkĩrire ona hanini kũhũrwo mbica na mũtumia wakwa. Ndamwĩrire niĩ ndũkoke kwĩyonani na niĩ. Arereire gwitũ atĩ gũke mwarwo harĩa, ngĩmwĩra ithe nduorire, ithe nduorire, ithe nduorire rĩrĩa ndabataraga ũke ũteithie mũndũ ũyũ na kana ũnyitĩrĩre nĩgetha ahote kũmũnyitĩrĩra. Ndikana nĩwanyita? Ndarũgamire ithenya-inĩ rĩu rĩa kuonania atĩrĩrĩ, niĩ no ndĩmuonie, nĩwona ũrĩa ngũkwĩrĩte, niĩ ndirĩ shortcut na ndicokaga thutha. Unaelewa? Koguo Naelewa stroke kabisa. yanangora Haya. na metungata ona stroke Haya, ngũria atĩrĩrĩ. yanangora na nona ũrĩa ainũkirie brother yakwa. Na ndakwĩra atĩ nona challenge icio, nona ũguo mũtumia nginya ũcokaga haha agoka oka ũguo wĩrĩ niĩ acokire gũcemania nani na mawani wa ndirakũmenya. Ndieka atĩa ndirakũmenya, ndarũgamire ithenya niĩ ndikũĩ, ndirakũmenya tondũ maũndũ marĩa mothe ma brother yakwa na ũrĩa athĩnĩka na ũrĩa anoga kwanyu kũgeria gũkinyĩra ndiakuoni, ndiakuonire. No ngĩoya mwana wa brother yakwa, kinya thaa ici tũraria nawe, mwana ũcio niĩ nĩ niĩtaga baba wao ne gwitũ. Na mũtumia ũcio nĩacokire akiuma kũu na agĩthiĩ akĩhika nyũmba ĩngĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita. No mwana ndũraga nau, ndũraga na mwana ũcio nĩ niĩtaga baba. Unaelewa? So niĩ ndanabĩcana na maũndũ macio na nĩ nyonaga tondũ nĩ ndonire ũrĩa we arenda oka nĩgetha oke heithwo handũ harĩkũ, na ndagiririe nginya mũtumia wakwa gũka gũkorwo atĩ aroka kwĩgocithĩria kĩrĩndĩ-inĩ kĩu. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ũguo ndeto cia stroke icio rĩ, ndanabĩcana na kaũndũ kau na ndanona ndwari yaritũha na ũrĩa andũ mamĩeheragĩra. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Aya, ngũrie rĩrĩ, nĩ kaba mũndũ arona mũthuri nĩ arwara agacoka matiganĩte, kana nĩ kaba mũndũ mũthuri nĩ Ona arwara ũyũ gũcokaga rĩ, akauma? Ona ũyũ gũcokaga kĩrĩa gĩatũma ndĩmũmena, ndamenaga maita ta magana mau, tondũ brother yakwa ona onekaga tarĩ ndawa ahetwo nĩgetha athiage kwao tondũ atũraga mũteng'eragia ũguo. Niĩ ndaroraga wega wake ngawaga. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ. Ndaroraga wega wake ngawaga. Njokeria kĩũria gĩkĩ, nĩ kaba mũndũ Ona muthuri ni arwara athie ora kana ni kaba mundu matiganite ona mutumia muthuri ni arwara acoka kumurora. Ni ngiuga atiriri ndikwenda uhinga na ndingirera uhinga ndarugamira hau ndikwenda uhinga na ndingirera uhinga niwanyita ingimwirira hau ni uhinga wi naguo we ni kindu utengeranitie nakio unaelewa angikorwo nduri na kindu ona ni akorwo taru family ya Karuma marairwo mugunda makirwo ingikuga atiriri ngiuga ndiui basi muone akindirie gwake akindirie kuu hindi ya ngatheti andu maugaga ati hindi yake handa gikeno kindiria haya tukirikiriria story ino ya anko ri wanjira anko thina munene ni riri ni arenda recognition ya aciari nao na andu a itura we tha ici ingirwara ri bata waku ni hone kana ni recognition or recognize we brother yakwa ingera kuga atiriri kaba ndorwo nie hakwa we ungirwara we brother yakwa kaba njage kumenyeka no we urorwo na uhone gukira atiriri muthuri ucio na njitirie wega marona andu marathukuma na murimu wa muru wa nyina simple marathukuma mahetwo milioni igiri family hetwo kana ni family marauga atiriri wakorwo ni marona kuigua makima involve kwina thina ri kinya thaa ici ucwe wa Karuma na niwe marona andu mareka giko kia muthemba ucio okorwo okumarehe tu kana kumaricognize no kumarona kwina thina na makari ndeto icio ciothe na gwitikira kwihura githuri make marumithia ri basiri arauga atiriri ndirakiona mami akiona atiriri andu acio ni murimu wa muru wa nyina kana mwari wakwa marathukuma na muthuri ni arakorwo thibitari mbia ni ciauma ona ndoi ndari ona reke ngwire andu aya ni selfish tondu wa riri na nikio urona nginya andu nenda-ini na ndungimatuira makiuga atiriri aca ndungimatuira makiuga atiriri acio ni mbia mona ciarutwo marenda maingire family-ini mateithanie kuria andu acio no matuire mundu angiuka kuuga atiriri kindu kiria kina thina ni atiriri ona ngwire undu umwe tiga ni andu makiona maundu na njira nyingi ri no twage gutenderia ndeto icio muno nigetha tutikaire kwaria mĩario ingituma mundu aigue uru kana kwarĩrĩria kĩrĩndĩ inona ndeto iria ciragwo ici nĩ ciana mũciĩ no rĩrĩ ona ciana mũciĩ ũmenye ici nĩ mbia cia mũingĩ nigetha ndũkaire kwaria ngoro ya mũndũ na njuke njuge atĩrĩ nona maũndũ-inĩ macio mothe niĩ ndĩrenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa atĩrĩrĩ niĩ no nyende hagĩe gĩikaro tu okorwo we ũkũigua wĩna thĩna okorwo ũkũigua wĩna thĩna tu ndũkaga kũ-recognize rĩ handũ tũtige tũkĩaria tũgĩikanagĩria mĩario rĩ Bishop Kiengei oke hau ũgĩe andũ atatũ ũrĩa matongoririe Gen Z na family ĩno na ni ndiho ni ndigire ndeto icio ni ciaranĩrio riu nigetha kwage ndeto ingĩ thutha ũcio good ndikanwanyita riu niona hau riu hau waria wi mundu very neutral angikorwo thina ni recognition ri mamenye uria magusolve nigetha mundu ndakahĩngwo riu ni ingĩũrio conclusion tondu ndauga ni wega wake kana ti ũru wake tondu reke ngwĩre mũndũ nĩ arĩ ũgĩ wake yeah true tau we no ũgĩke ũguo ona nĩ kũndũ kũngĩ no njage gwĩka ũguo no njage kũ explore ũguo tondu niĩ na thaa ici no ngue na njuge atĩ ndawithirwo maũndũ marĩa mothe njarĩtie ndikehũre gĩthũri nĩgetha ndige gwĩka atĩa kuoneka ngĩcira no rĩu rĩ cira wa kĩrimũ tũrake wanja yeah true ona ũngĩkorwo wĩ mũũgĩ mũno rĩ rĩmwe wĩtue kĩrimũ ũthiĩ ũrũmĩrĩra mũndũ ũrĩkũ ta rĩu niĩ nĩndĩrona atĩrĩ o nĩ mararia ciugo ciao no nĩ kũrĩ andũ marehũra gĩthũri koguo mwena ũyũ nĩ ũrehũra gĩthũri tũtigũcoka kuona tũtikwenda gwĩka ona o toguo ũraigua andũ makiuga tũtingĩenda tũtienda kũigua mũndũ ũngĩ kũu ĩyo tiyo anja na waya rĩ nĩ turenda tuoneke nĩ tũngĩaririe ĩyo nayo to anja anja nĩ rĩrĩ reke tuikare thĩ ndeto ici ciothe cia differences ici ciothe ciĩke atĩa na nĩkĩo ndaugire niĩ ndĩ watoro wa tondũ nĩ njũkire hau niĩ ndingĩtĩkĩra harĩkĩrĩre ũguo na ndĩraigua Bishop athiĩ arũgama kanitha-inĩ kũrĩa arauga watoro wa matha eguoya mũno kũmũcokeria mĩtambo-inĩ tondũ ũthiaga kũu makanyima microphone ya kwaria nĩ wanyita nĩ ũimagwo ĩni na wakĩrĩ hĩndĩ watoro twathiĩ wagĩrĩte mũtu kũu ikũmbĩ rĩa Ngai na ũgĩkua mĩtu mĩingĩ mũno mũtu ũcio ndawoya rĩ twaragia nake agacoka akandigĩra mbũtũ akandigĩra mbũtũ mbũtũ ndoya mũtu warĩa magacoka makerwo atĩrĩrĩ tathi mũmũrie kaĩ wĩ kĩonje kaĩ wĩ kĩonje makanjia kũnuma ona kaĩ wĩ kĩonje kaĩ wĩ kĩonje ĩndĩ ndaiguire nĩ andũ magĩra mbũtũ na nĩngĩra mbũtũ na rĩu ndinde ngĩthiĩ atĩ andũ manjũragia kaĩ wĩ kĩonje kaĩ wĩ kĩonje na niĩ ndamĩtuĩrwo mamĩtu mau ndiendaga mamĩtu no nĩ woire na ũkĩrĩa nĩ ndarĩire ndirarega nĩ ũguo ikũmbĩ rĩu rĩrĩa agũteithirie Kũndeithia arĩa ndeithirie kwanja nĩ mahĩa ndacokire mona nderirĩrio nĩ andũ hau. Mahĩa Ona aya. Tatheria ũtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩndĩraiguire atĩ ikũmbĩ rĩa JCM nĩ rĩaku. Niĩ nĩndarekereria ikũmbĩ rĩa Ngai. Koguo Na rĩrĩa hĩndĩ ĩyo thikĩrĩria Eh. na hĩndĩ ĩyo Kĩengei kĩramatangari akoraga poster ciakwa ciĩkĩtwo Simba Center. No anyita niĩ thĩinĩ wa music industry ndiũĩ kũrĩa akiumĩte no nĩ akorire ndĩo area. Agĩũka agĩkĩra makuo mau rĩ ndĩ o hau ndiũĩ kana nĩwanyita ũguo tondũ nĩoĩ ningĩ ũhoro wa ikũmbĩ ndawarĩtie hakuhĩ mwaka na kĩndũ. Kũrĩ aini ta magana ta merĩ moĩ ũhoro ũcio arĩa twatũranagia nao kinya andũ ta Mũigai andũ ta JJ andũ ta Warũkemi nĩwanyita aini acio kũrĩ aini moĩ andũ ta DK Karanja ona Mũtara ndaiguire agĩcokera ũhoro ũcio tondũ nĩ ũhoro ndawarĩtie na warie mũnene ikũmbĩ rĩa Ngai nĩndarĩnjĩstĩte kũu ndarĩ na certificate kĩo nĩkĩo nĩ kĩarĩ kĩnene mũndũ wa Ngai ũguo nĩndakĩonete wega na ona ũguo mekaga ũguo tiguo kĩoneki kĩu ndakĩigĩte koguo rĩ niĩ nyonaga mũndũ twatũranagia nake tondũ Kĩengei tũtinamenyanĩra haha na andũ ta Jeff tondũ nginya na Ribari na arĩa angĩ acio othe tũmemeine andũ aingĩ tũkoretwo tũrĩ oro nao. Koguo nĩ rĩaku ikũmbĩ. Ikũmbĩ rĩu nĩ kwĩra njugaga nĩ atĩrĩrĩ nona idea yo yenyewe ti ikũmbĩ atĩ nĩ niĩ njakĩte JCM andũ matikorie ũguo tondũ nĩ wahota kũnjoeria hau ona ndĩrakuonera idea ya ũgĩ kũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo ikũmbĩ yumanĩte na niĩ ũguo gwakwa kwarĩo rĩ ndiugaga nĩ rĩakwa atĩ thiĩ njuge nĩ niĩ njakĩte kũu kana ndĩna cia kũu no nĩ meciria mau marahũthĩra marahũthĩra meciria makwa. Wagire kũ execute mũndũ ũngĩ agĩũka ake execute. Ti execution yarĩ na thĩna no tondũ ngũkora Thĩna nĩ resources. no tondũ aca no tondũ ngĩona atĩrĩrĩ ndĩ mũkawa-inĩ ũkwendera mũhiki kana ũkore mũhiki aikarĩte handũ mũkawa-inĩ thĩ aikarĩte gĩtĩ-inĩ no ndarĩ na mũndũ no mũrũme rĩ kana ũrĩa mũrehire hau gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ egũthiĩte bata acoke eke atĩa acoke oke ũngĩthiĩ wĩritĩtie ũke ũikare he mũhiki ũcio ũcoke ũkorererwo hau nĩwanyita ũguo nĩguo niĩ ndĩmakoragĩrĩra. Sawa watoro wa matha. Wakora mũndũ aikarĩte na mũhiki waku mũngĩrana atĩa mũngĩrana atĩa na cai na soda akũnyua hau nĩwe ũkũmũgũrĩire. Ũguo nĩguo ikũmbĩ rĩhana. Ũguo mũndũ ũcio mahuku matahana. Kũmwĩtĩra soja aingatwo nginya arutwo aingatwo nginya arutwo. Ngũria atĩrĩrĩ kana ũkorerere mũndũ gwaku mũciĩ nĩ ũkenaga ikũmbĩ rĩu nĩrĩteithagia andũ? Niĩ ndiendaga kũmenya itarĩ hau mateithia atĩa. Koguo wendaga Ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore mũtumia wakwa kana ũkore mũndũ metha-inĩ ndũĩ no ũkorwo nĩ wetia cai gĩ cai na rĩthiti yandĩkwo ĩrĩ ĩmwe hau tondũ nĩwona rĩu ũrĩa warehe wĩita ndanarora no taguo nyonaga andũ arĩa mateithĩkagĩra hau. Ũguo noguo niĩ nyonaga ũguo ikũmbĩ rĩu rĩ itarĩ hau rĩ gũtirĩ ũndũ niĩ nyonaga. Aya nĩ ũrĩ wera Niĩ njũĩ ndũgamĩire atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wera bishop atĩrĩrĩ nĩ ũrenda ũkorwo wĩ part ya ikũmbĩ angĩkorwo nĩ andũ rĩu ndakwĩra nĩ twaririe na tũkĩiguithanĩria na ũkĩgĩra mũtu. Ona tiga kũgĩra mũtu warĩ proposal tondũ ndĩgĩraga maingĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ ũrĩa cio ndagĩrĩte rita rĩmwe ndamwĩrire nĩgetha ikũmbĩ rĩrĩ tũtũranagie ingĩigua nĩ ngwenda gũthiĩ gũkarĩo kũndũ rĩ na andũ magĩkene rĩ ndĩrenda tũkapatira nawe tondũ ritho nĩ rĩrorekera gũkũ ndikũhũra maũndũ macio no ingĩũka na proposal njuge atĩrĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrora andũ arĩa akũrũ na gũkũ Mũrang'a na tondũ ndaigua ndĩna kĩoneki kĩu ndaigua ndĩna mũrigo ũcio rĩ onakorwo nĩ gũkorwo nyambĩrĩirie na arata akwa rĩ ona no nyende gũgatuĩkaga part yakwa nĩgetha ona niĩ ikũmbĩ rĩngĩ ngakĩonaga no rĩnyitagĩrĩra na njĩra ĩmwe kana kĩnjĩ hatirĩ thĩna wa toro wa matha ĩndĩ ũyũ biũ biũ nĩwe mwene ikũmbĩ ĩndũ wanjĩgĩrĩire maũndũ macio akĩnjĩra we ũrĩkaga atĩrĩrĩ ũgoka ũkarehe akĩra nene atĩrĩrĩ mũndũ agĩkaga kũrehera proposal ũgoka ũmĩoe na wĩke atĩa ũtungate na njĩra ĩyo mũndũ wa Ngai nĩguo ndagethire ngĩnengerwo mĩtu korwo ndainũkagia gwakwa rĩ ndingĩanengerirwo mbĩrũ icio ciothe ndiũĩ kana nĩwanyita tondũ mũthenya ũcio ndaumire na mbĩrũ ithathatũ hau ndatwaraga kũ tondũ ndĩna ũndũ ndamwĩrĩte ndiũĩ kana nĩwanyita ndiaheirwo mũtu wa gũthiĩ kũrĩa no nao arĩa manyonire nguĩte rĩ mbũtũ ya caitani ĩkĩnjumĩrĩra ĩkĩanjia kuga ndĩkĩonje anĩa mĩtu ĩigana atĩa ona andũ arĩa mokaga hau marĩagwo mũtu ũmwe ũmwe ũranengera mĩtu mĩingĩ nĩkĩ ndanegwo tondũ mũthamaki nathiĩ gũteithia athĩni nĩwanyita na nĩ mwene ikũmbĩ we nawe wanjũragia kana ndĩkĩonje kana ndĩkĩ Rĩu ngĩũria bishop atĩrĩ, bishop nĩ werigwo andũ nĩ manumire. Bishop rĩragwo andũ nĩ marumire mũthamaki oka ikũmbĩ-inĩ, ngĩona ndararũmbũiya ndeto icio. Rĩu ndĩrĩhũranagio kũrĩa rĩkagwo. Koguo mũndũ angiuga we wĩ very selfish. Rĩu rĩ, andũ nĩ monete ndawa yakwa nake nĩ kũndua brand ambassador wa ikũmbĩ officially. Nĩguo tũkaiguithania. Akorwo ti ũguo tũgũtũra ta Jakubu na Esau, tũtikaiguithania na tũtikarĩanĩra. Athiĩ agĩra kũrĩa kũgĩra kabara, kũrĩa kũgĩra arehe ikũmbĩ-inĩ. Rĩu nani ngatuĩka brand ambassador wa kĩrĩa arehe. Ndikwenda ũkombo. Oi, Ngai wakwa. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuĩrĩirwo. Macio nĩmo matuĩro marĩa tuĩrĩirwo. Ndĩrageria gwetha, ndikageria gwetha wĩra ũrĩa ũndũ ũcio ngarĩa tondũ ndirarĩona. Tondũ wa mbere nĩ mũhiki wene angĩoire gwĩkwo atĩ yahũrwo kũhũrwo. Thĩna waku nĩ ũtuo brand ambassador wa ikũmbĩ rĩa Ngai. Thĩna wakwa ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Okay. Mwĩroreri nĩ wakĩigua ũhoro ũcio. Na Bishop Ben, by the way, nĩ ũramenya kwanza ũrahũra Bishop wakwa, nĩ ũramenya niĩ ndĩ mũcirika wa JCM. Nĩ ũguo nĩguo ndĩrenda tondũ ti bara ngĩkorwo nayo nene. Mũngĩthiĩ mũikare thĩ mũrĩkanĩre mũgĩ. Ona wĩre arĩa angĩ. Tũkũhe brand ambassador. Mũcoke mũkananie tondũ ndatuĩka brand ambassador mũtirĩ kĩnumaga atĩ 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 kaĩ ndĩ kĩonje mũtingĩnuma. Akĩ tũkĩandĩkanĩire. Na kanitha yothe ĩkamenyithio. Nĩ mwena wa toro wa matha ũkamenya nĩ kĩoneki kĩa JCM akuĩte rĩu yathiĩ rĩu brand ambassador. Na nĩ permanent. Ndũkanaiguĩre ndĩ mũrutwo. Contract. Contract. Permanent brand ambassador. Ũguo nĩguo ũhoro wa njoke nengerwo cabi ya ikũmbĩ. Ĩni. Ti gũtinda ngĩkora atĩ andũ marũgamĩte hau. Nĩ ngoka nyingĩrĩte ngoya mũtu ũrĩa ndĩrenda. Ti ũhoro wa gũbanga raini. Tũkĩandĩkanĩire. Tũkĩandĩkanĩire ndeto ĩyo. Rĩa mũico mwarĩ arata mũno na Bishop nginya ũguo ũrauga no ũkũimaga kamera. Ũramenya Bishop ndakĩgayaga kanitha. Angĩmenya ũguo ndũĩ no anjĩte. Ĩni ndakĩnjĩte. Akorwo nĩ ũrĩ wamwĩra Bishop nĩ ndĩrokire na ndĩraigua. Ndĩrabatara kũmwĩra. Arabatara we amenye mũthamaki ekũu. Ĩni ndĩtakĩ mũndũ mũnini. Mwene kĩoneki nuthu. Nuthu ya wĩra ũrĩa wothe ũrutĩkĩte kũu akĩrĩ yakwa. Ndĩrabatara gũtinda ngĩmũria niĩ. Haya, rĩu haha nĩ twaiguithania atĩrĩrĩ. You are no longer side ya uncle wa Karuma Boy. Tondũ nĩ ũpostĩte ona ũmũthĩ ũkauga atĩ ndĩ side ya uncle, ndũrĩ side yo yothe, wĩ neutral. Nĩ ũrenda andũ acio maiguithanie kũgĩe thayũ. Nĩwona gũtarĩ kũraikarwo thĩ? Ndĩ mwena wa mama wao. Waikarwo thĩ rĩ, nĩguo ngacoka njuke njuge nĩndaumire, rĩu ndĩ neutral, maũndũ nĩ magĩrĩire. Hihi nĩ ũgeretie kũ initiate meet up ta rĩngĩ ya maũndũ family ciguane kuona we nĩwe marahe information ĩyo? Okay, kĩndũ kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ, mũgũnda ũgũrĩtwo nĩ amobamu, Kĩengei nĩ aingĩrĩire na kanitha wake wothe, nĩwe ũĩ agency icio nĩ irĩkũ, nĩ methe moke manjethe, ona niĩ karĩho nginya ndĩmethe. Ĩno ndaugire ndirahũrĩra mũndũ thimũ, gũtirĩ thimũ ndĩrahũrĩra mũndũ, nĩ maigue mũthamaki nĩ araria rĩ itũra rĩna. Na rĩu ũmenye rĩu maũndũ nĩ merĩ, nĩ mũrahũra arĩa na nĩ mũndunyĩte. Rĩu mbarĩ nĩ cigana? Ũtunyĩtwo ikũmbĩ? Ĩni. Ngai mwathani. Mũgacoka mũkaima andũ angĩ kĩhoto magacoka makahũthĩra o niĩ. Ai, Ona ndakana guo nĩ ho thũmbĩ ya gũtorania igĩtwo nĩ Ngai tangĩkehera hau. Tondũ ũyũ nĩ mũndũ wĩ thĩ mũno meciria-inĩ. Nĩ kũhũrana mbara ĩyo nginya thĩ ĩthire. Na maandĩko nĩ marĩtie ndũkanogokie mũhaka wa mũndũ. Kũgokie mũndũ mũhaka. Ta reke ngwĩre. Rĩu no gũkorwo gũtirĩ kĩoneki kĩngĩ kĩngĩkorwo kĩigana ta kĩu. Na ndarora ndeka ithabu atĩrĩrĩ, andũ nĩ manjĩra ndũthiĩ ũgethe ũndũ ũngĩ. O ngũtũra njethaga maũndũ ndoka ndaiga haha. Niĩ ndirĩ wa mũhĩrĩga atĩ waringa rũhĩ rũrũ ngũhũgũkĩre tũringe rũrũ. Ũ. Na nĩ ha Ona rĩrĩ rĩngĩ. Na nĩ ha ũthiaga ũru tondũ he hĩndĩ waugire nĩ waiywo nyimbo. Rĩu ningĩ ikũmbĩ nĩ rĩathiĩ. Nĩkĩ gũthiagĩrĩra? Ona hĩndĩ ĩyo no ndaririe ndeto icio cia ikũmbĩ. Kaĩ gũthiaga atĩa? Karĩ mũndũ no orie karĩ we Ndũĩ nĩ niĩ mwene cioneki. Gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ cioneki. Akĩrĩ o niĩ. Nginya Karangũ ĩti nĩ aroka niĩ nĩ kĩoneki no nĩ arona. Akamwandĩkĩra nyĩmbo. No nĩwona arĩkia kuona nyĩmbo nĩ cioka wega. Ahũraga hati ta kĩengei. Ũguo hati. Ona rĩu aiguĩte ndinaheo chance ĩyo agũthiĩ akĩhũragĩra ngita mũhuko. Rĩu ndaugire ndigũthiĩ kũu. Nĩwanyita? Ĩĩ no ndĩaragĩria nja nginya makanjĩta. Na githĩ ndionire rĩu nĩwona rĩu thĩna waku ũkoragwo rĩrĩ ũkaria mũndũ agagwĩta mũiguane mũkaiguana wacoka ningĩ wateithĩka hanini warekererio. Ndakwĩra thikĩrĩria ngwĩre ona ũguo tũiguithanirie na Karangũ thĩna wokire tondũ tũtiandĩkanĩire. Rĩu thaa ici kũiguithanĩria no nginya maandĩkwo maiguo handũ harĩkũ. Ũyũ nĩwe brand ambassador wa ikũmbĩ rĩa Ngai bũrũri wa Kenya na nĩ acainirwo ũguo. Ena mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtangĩthiĩ wake ikũmbĩ rĩaku? Ina nĩ kaingĩ gĩtũra njakaga. Nĩ ũrĩ waka by the way? Amba ta thikĩrĩria ngwĩre kĩoneki gĩa ikũmbĩ rĩu nĩgetha ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga ndũĩ mũndũ nĩ aroraga mũhaka ũcio ũrĩa ũigĩtwo nĩgetha ndũe wĩũrie ararũa nĩkĩ. Niĩ kĩoneki gĩa ikũmbĩ rĩrĩ rĩ ndiendaga rĩkorwo rĩ rĩa makanitha. Ta rĩu ndaiguire andũ angĩ maika kanitha mauga tũhingũrĩre ikũmbĩ. Angĩ magaka makauga tũhingũrĩre ikũmbĩ. Ikũmbĩ rĩrĩ rĩ niĩ Ngai anjĩrĩte atĩrĩrĩ ikũmbĩ rĩrĩ rĩakwo itũra nĩrĩo rĩrĩrehaga interdenomination. Nĩwanyita? Na rĩtikaheo rĩtwa rĩa kanitha mũno. Ũguo rĩkorwo rĩrĩ nja wa kĩ? Wa kanitha. Ta rĩu rĩu no ũguo aragwetire thĩ ya kĩroho nĩguo yandĩkĩte yakwa. Ikũmbĩ riume JCM rĩu nĩgetha rĩigwo mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara. Ndikana nĩwanyita? O nĩ araugire ũguo. Ithe ndaraugire ndĩrĩgĩre. Ona ndenda gwetha kĩragita kĩrĩa ingĩũka ndĩkĩoe narĩo makore hatirĩ. Na ndigũrĩtwara kũnene ndĩrĩigio hau hakuhĩ. Njoke itũra rĩu rĩothe makanitha marĩa mothe merio ngamera mũndũ aigua nĩ ekwenda gũtuĩka kĩrathimo akarehe handũ harĩkũ. Nĩgetha ikũmbĩ rĩu rĩtuĩke nginya Katholiki ĩngĩũka mũndũ ũngĩ angĩũka ti rĩa mũndũ na ti rĩa kanitha mũna. Na nĩamenya gũkaga andũ othe JCM. Ekereria ndakwĩrire ithe ndaugire ndĩrĩgĩre. Ithe ndaraugire tiguo araugire ngĩre. Ndũkĩreke ngĩre. Ũragĩra rĩ? Kana ithe ndaraugire ngĩre nĩguo ndakũria. Nĩũraiguire nĩaugire ngĩre? Ũiguĩte hau? Araugire ngĩre. Rĩu oke makore ndĩrĩ hau na no cibũ ngwĩta. Ĩtiguo araugire na mĩtambo-inĩ githĩ andũ matiguĩte mĩtambo-inĩ kũndũ guothe. Njethe kĩrori, njethe kĩragita gĩũke kĩrũme ikũmbĩ rĩu ona container ĩyo ũguo. Ũragĩra ikũmbĩ ũtakĩte? Nĩwe araugire ngĩre. Okay. Ĩndĩ araugire rĩu nĩgetha nguonie atĩrĩrĩ no gũcenjie. Andũ moka moka makore hati moke hatirĩ. Nĩgetha we acoke amere atĩrĩrĩ acio areririe ũguo. Rĩu mwatua gũtwara rĩ twarĩrai watoro na hau. Ũnjĩre kana nĩ ũgakora mũndũ kũu. Kanitha. Ona arĩa mathiaga kũndũ ũndũ wa mũtu. Ithuĩ tũthiaga kanitha nĩ ũndũ wa mũtu. Tiwe. Ngĩrĩ mũcirika. Tiwe gũkĩrĩ angĩ. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ. Rĩu ningĩ maũndũ macio ningĩ matirĩ bata. O gwĩta watoro wa mathatũ. Ũka tũgũtue brand ambassador na twandĩkanĩre. O ũguo tu na kũnengera cabi ĩmwe tondũ cabi ikĩrĩ ithatũ kana inya cia kũhingũra ikũmbĩ rĩrĩkũ. Rĩu nĩ ĩyo yakwa. Manyona rĩ tigũtinda makĩnjĩra ĩke twethe ng'ania, ke tweterere ng'ania, ke twĩke anga atĩa. Ti ũguo. Ikũmbĩ rĩa JCM twĩkaga atĩrĩrĩ mũndũ rĩrĩa ahũta agĩraga mũtu hau na wona rĩ ũgacokia mũtu ũcio wagĩra. Ũguo noguo. Hihi we bado icio wakuĩte rĩ hĩndĩ wonete ũgĩcokia? Gwĩkaga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ithe ndiakwenda ndarumirwo mũno. Rĩu na ko ndarĩ njĩra. Ũragio kana wĩke onje. Kana ndĩke onje. Rĩu hau nĩho thĩna waingĩrire. Ndonire kanya ga gũcokia. Ona no njĩre andũ aingĩ tũtwaragei hau. No rĩu rĩ ndingĩhota kũmera tondũ nĩwona nginya ona andũ acio nĩ maranuma niĩ mwenyewe ngarigwo kaikũmbĩ rĩrĩ karĩa andũ makoragwo mahana atĩa. Ingĩiguithania Watiga ũkamũkĩruta mwĩranaga atĩ inyuĩ bado. Nĩ gũteithania. Ko mwĩranĩte. Nĩ gũteithania. Bora Alafu mwanjie arĩa nĩguo. tũtithiaga na selfish Ndoria interest. atĩrĩrĩ na ndĩkĩ mwacokire mũkĩnuma. Koguo ndũguo nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo mũnumanume. Aca we we Nĩmwĩranaga- we ũrakĩgĩra mũno. Mwĩranaga mũnumanume. Aca we ũrakĩgĩra mũno. Ũragĩra bandũri igĩrĩ. Ĩni tondũ Na hena mũtumia gwake gũtarĩtwo arabatara mũtu ũmwe. Ũkona nĩ wakua igĩrĩ. Ngwendaga tuge atĩrĩrĩ, ndeto-inĩ icio ciothe nona kokorwo ndĩra maandĩko mandĩkĩtwo. Eh. Rĩu bishop nĩ angĩacokire athiĩ atherie ndeto icio cianegenagia kĩrĩndĩ akĩmere atĩrĩrĩ, mũngĩona mũndũ ũcio ũkanegena gũkũ rĩ, kamũtangĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, amere othe ũyũ nĩ brother ambassador wikũmbĩrĩre. Nĩguo ndakwenda kaũndũ kanini. Tũkũ invite kanitha. Mũnjĩte. Okay, Ma, na tũkorwo tũiguithanĩirie nja tene. Tukandĩkanĩra. Ĩĩ na tũkandĩkanĩra harĩa nĩ official. Ti gũthiĩ kũhũra kakara hau. Aca ndingĩtĩkĩra, kũu ndingĩtĩkĩra kũingĩra hatandĩkanĩirwo. Nĩgetha nginya ngĩnengerwo microphone harĩa nĩ official. Kwanza mũthenya ũcio nĩ wa kuoya certificate nĩ twamũtua brand ambassador wa Lord Store wa Pisagua. Watoro wa matha. Nĩ official brand ambassador. Na umenye ũngĩtuo official brand ambassador umenye we nĩwe ũrĩrehaga tondũ nĩũrona nĩ Nĩ wega twĩ nani ndĩthiaga kwĩra andũ thĩ yothe rehei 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 na kũu nĩkuo ũhoro wothe na agacoka ngathiĩ ngĩtongoragia kũrĩa marathiĩ makĩhingũragwo ĩĩ ndwakĩnyita no gũtarĩ ũguo gũtirĩ kĩrĩkanĩro tũngĩrĩa nakĩo. Na ndĩrũmĩte kĩni ũguo. No nginya muohore aku. He video ndĩronire wĩ live TikTok ũkĩarĩrĩria tu ũhoro ũyũ wa Karuma family no nĩ ngwĩciria hau nĩ twarĩkia ũhoro wa Karuma family. Ndĩrakĩona by the way na ndĩrona mixed reactions kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ kaĩ ũikaraga kũ watoro tondũ background ĩrarĩ ikonia. Ndĩna studio ndĩraka. Oh, ĩyo nĩ studio. Ĩĩ nĩ studio ndĩraka. Na na ũhoti wakwa ũkinyĩte hau. Oh, okay. Ngakĩanga gĩaka kwanza ndĩambĩte kũmĩaka na mabati. Rĩu handũ ha wone ibati rĩ hau thutha rĩ ũgekĩra ikonia. Ngona atĩrĩ ke nyambe njĩke kaũndũ at least ĩ ona ingĩcoka njethe onokorwo nĩ kĩrĩa nĩ kĩndũ gĩgũgĩthondeka ũguo yambe ndĩkĩrere. Rĩu gũkũ ndũkĩrĩhaga mbeca nyingĩ. Rĩu kũu nĩ gwakwa. Oh, nĩ mũciĩ. Rĩu nĩ kĩwanja ngũrĩte gĩa gwaka studio yakwa. Wow. Unaelewa? Na rĩu no ngĩake na capacity ũrĩa ndĩrahota. Kũu ti mũciĩ. Niĩ ndĩnjakĩte nyũmba ya ngoroba kũrĩa family yakwa ĩikaraga. Ĩĩ ndĩ sawa, ngorwo ndĩ sawa mũno mũndũ wa Ngai. Ngwenda ndĩmũcerie gwakwa mũno nĩ Andũ no mone gũkũ ona tiga ũguo Ngai ngacoka ngakĩra mũndũ ũngĩ kanitha mũnene mũno kũu ngamũkomborithia nĩ ndĩhaga 10,000. Aya. Ĩni. Gwaku mũciĩ? Ĩni. Aya. Ũguo mũndũ no one ũkĩgamba meciria nĩ kũhũta. Rwacio ona ciana ciakwa barabara. Ona kwĩna ngũĩ ĩyo yothe. Ĩni. Kĩmenya ndĩkĩrĩ mũthuri ũkĩbangĩte maũndũ make kĩ chini ya maji. Kĩrĩa njĩkaga nĩ gũthiĩ ndĩ iki na ndiendaga kũmainũka kũmarehe gũkũ makorwo me sawa. Andũ mamonaga makamaka. Kona haiya ici nĩcio ciana cia mũndũ wa Ngai. Ũrĩa ũngĩrora nenda-inĩ ũrakora andũ makiuga ndĩorire ndĩekire atĩa tondũ maũndũ makwa nĩ ndĩmabangĩte wega by the way. Rĩu ĩyo nĩ studio ndĩraka. Na kũrĩa ndĩraka studio nĩ kũrĩa ndĩaragĩria na bado kũu nokuo ndĩrenda gwaka o ikũmbĩ rĩngĩ bado. Nĩ bangĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ hagũkorwo hena ikũmbĩ kũu. Ĩni, ona ndiakĩbangĩte, ndiabangĩte atĩrĩrĩ, he kanitha ĩyo ũigua ndakomborithĩtie mũndũ ndĩramũheire notithi. Ati imwe nĩndĩrathondekera iratũ kũndũ kũu. Na ndĩmwĩrĩte athiĩ athamĩte athiĩ eherete biũ. Ndĩrenda gũthondeka ĩkorwo ĩ kambuni ya gũteithagia o anake acio maranegena. Kĩu nĩ kĩganda kĩa iratũ. Nĩ marĩgĩra kũu mathiĩ mendie mathũkũme o kĩndũ. Wanyita? Ona na gũkũ ũguo ndĩraka studio. Ndĩraka kũndũ mũndũ angĩkorwo no age gwa gũikara no oke aikare kũu. Ũngĩkorwo ndũrĩ na kũndũ ũngĩikara. Ũguo no ũke kũu. Wanyita? Kĩndũ kĩngĩ nĩ gũkũ nĩ ndaugĩte tondũ ndathondeka kambuni rĩ, na nĩ kambuni ya gũthondeka kĩndũ kũgĩe mũndũ ũngĩtihio kũu wĩra-inĩ ũcio tũraruta kũu wa kambuni. No no ũthondeke kambuni nene ona korwo no ya gũthondeka itĩ na maũndũ mangĩ. No kũgĩe mũndũ ũngĩkwo injury. Nĩ wĩra e wĩra-inĩ ũrĩkũ? Rĩu ngathondeka ningĩ handũ njugĩte gaka nako nĩ gabati ga gathibitarĩ kanini. Nĩ karutia wĩra na no ga serve community. Wow. Unaelewa? That's very interesting. Ona ũguo noguo ndĩreka nginya kũrĩa gwitũ gĩcagi. Andũ mũndũ angĩkorwo agĩte gwa gũikara no oke gwitũ mũciĩ gĩcagi. Na to ũguo wiki na akorwo nĩ ngwambia project ya biacara yakorwo nĩ kambuni ndaiga ona kana nĩ ya cuma kana kĩrĩa kĩngĩ ĩ kũu mũciĩ rĩ nĩ kwandĩka mũndũ ũtauma wĩra akagĩra kũndũ kũrĩkũ akagĩra wĩra kũndũ kũu. Haya angĩtihio e wĩra-inĩ kũu kana arware rĩ niĩ ndirĩ kuga kambuni ĩhingwo atĩ atwarwo thibitarĩ gwakorwo kwĩna thibitarĩ kũu nginya ndagĩtarĩ nĩ wa kũhaya o kũndũ kũrĩkũ ndikana nĩwanyita. Rĩu ndaigua andũ makiuga nĩ megwaka thibitarĩ rĩu gĩka thibitarĩ tene mĩthingi no nginya ĩkorwo he kĩndũ kĩngĩ kĩraranĩra hau nasikia na yakorwo yakĩirwo andũ acio o enyewe acio mambĩte gũkorwo me hau. Koguo kũu kũrĩkorwo kwĩna ikũmbĩ kwĩna thibitarĩ na kwĩna kambuni ĩrarutwo wĩra kũndũ kũu. Ikũmbĩ rĩakwa nĩ very advanced wanyita. Ona JCM noguo ndagĩrĩirwo gũkuonia atĩrĩrĩ mũtigĩtĩkanie nani atĩrĩrĩ maũndũ macio mwĩkaga rĩ makorwo meciria-inĩ ma mũndũ ũngĩ still. Ũrera kuga atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩ ndingĩrekia ũndũ ũcio tondũ naguo nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai anyonetie na njĩra ciakwa wanyita. Koguo inyuĩ mũngĩtwarana na Bishop Ben no mũrute wĩra hamwe tondũ nĩ twaririe twĩ wabici rĩ ona ndeto ici ciothe ũraigua cinegene rĩ nĩoĩ biũ biũ tũikarĩte thĩ nake wabici mathaa maingĩ ti mathaa manini mũreciria mũingĩ. Ndakwĩra niĩ na Bishop rĩ nĩ tũrĩ maũndũ mangĩ ma hitho twaririe ona tiga nĩ ndĩ expose no ngorwo ũraigua akĩaria. Aca we ndaragia thikũ ici Bishop ndĩrarega ndakwĩra atĩrĩrĩ no nani tondũ nĩ ndĩrona arakira nĩgetha ndunywo rĩ na hũthĩrĩre mbũtũ rĩ kĩo ndĩramũgũthithania na kũu. Ndĩrona nĩ ũrahĩtia Bishop wa watu othe wa watu othe kwa tarona niĩ ndĩ mũtũmwo wa andũ othe kwaca wa Jehova Ngai akandũma na nĩwe waheire ikũmbĩ rĩu. Nake nĩ Bishop wa Ngai agatũmwo harĩa kũrĩ andũ okĩte thutha wakwa basi nĩ ũrĩa waciarirwo tene na nginya Johana Jesu akora Johana kuo rĩ augire gũtirĩ mũnene kwĩ Johana nĩkĩ we arenda gũthondeka atĩ thinga mwethe we ndaranjetha ũguo ndarandambũra we ũroka kũnegena nenda-inĩ handũ ha ũmwĩre ha Bishop atirathi wega nĩiguire hau tondũ nake athiaga rĩu no ũra pass message na njĩra ya kũnegena rĩu nake tondũ nĩoĩ kĩrĩa tũrorania ndanjethe basi kana athondeke ũrĩa gĩikaro gĩkũgĩa ho. Rĩu niĩ no ndindage hau ngĩthiũrũrũkio nĩ mũndũ ngĩkoraga hau itinde igĩthiũrũrũkio ta mũbira hau niĩ rĩu atĩ ngakora andũ atĩ marayũrayũria ũguo atĩ makĩnjĩraga ngagoka Wednesday niĩ kĩrenda hokie thaa cigana. Ai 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 nĩngoraga andũ maranjĩra rĩrĩa onekaga. Ai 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 ũrĩ mũthamaki na kwarĩ maũndũ mothe me marore. Tukĩrĩkĩrĩria ta rĩngĩ rĩu on a very serious note tukĩrĩkĩrĩria nĩ ndona ũgĩpost kĩrĩa nĩ wona mũndũ gwĩtwo Raila nĩ ahurũka na nĩ nyonire ka post nĩ wega ndĩgathome ũguo postĩte alafu nĩgetha nĩ people's president tondũ nĩ anyonirie harĩa mũndũ ũcio atereirie ikinya ĩ Raila Ngai nĩ anyonirie harĩa atereirie ikinya. Rest in peace Raila Odinga ũguo nĩguo postĩte 2 hours ago. Niĩ ona itanandĩka hau rĩ mau nĩ maũndũ ma tene ndandĩka hau. Niĩ nĩ anyoneirie harĩa mũndũ ũcio atereirie ikinya tondũ ndũroria Ngai atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ũndue ũguo atĩ ndatũra njaragĩrĩria andũ na ndũrĩ wanjĩra nĩkĩ nyendaga gwĩka. Mũndũ ũcio nĩwe ũngĩreka maũndũ ma maikũmbĩ. Raila nĩwe ũngĩreka kĩũndũ gĩkĩ ndĩreka thaa ici no tondũ ndoririe Ngai ndiũĩ kana nĩwanyita ndoririe Ngai ũkwenda njĩkage atĩa. Ndiũĩ kana nĩũririkanaga kwĩ hĩndĩ erĩte andũ mũtikũrĩa maguta maya mama nĩ makwa barĩ ya Kenyatta akera andũ kũndũ kũngĩ kwĩ wĩra ũngĩ Ngai arenda kũhe mũndũ. Thiĩ ũthome ibuku rĩa Ayubu 29 wone Ayubu ũrĩa atariĩ kinya athamaki nĩ mamakagio nĩwe. Ndiũĩ kana nĩwanyita na nĩkĩo kĩoneki gĩkĩ ndakwĩra gĩkĩ gĩa ikũmbĩ rĩ nĩ kĩndũ kĩnene mũno na nĩkĩo itangĩhera hau tondũ ndĩrakĩo nĩndĩronera bũrũri. Ũngĩrora kanitha wa JCM nĩgetha wone nĩ nyonaga wega rĩu no maũndũ mau ũreka ĩreka maũndũ nginya mahana ta mangĩkwo nĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ. Rĩu ndĩrenda gũkuonia ũguo nĩguo nĩ Ngai anyonirie. Nĩ kũrabatara mũndũ wa andũ mũndũ wa andũ na mũndũ ũcio emenyerere ndakaire gũkorwo e wa ndini. Nona rĩtwa rĩrĩ mwĩtaga JCM rĩtingĩhota gwĩka project ya ikũmbĩ rĩa Ngai. Haiwezi work. Haiwezi work mimi ndinakwambia haiwezi work. Tondũ mũndũ wa Catholic onaga kĩndũ kĩngĩ tofauti. Lakini si already na work. Ndũreke ngũtarĩrie. Ndĩngĩ work country wide. Tondũ mũtingĩtuĩka inyuothe mũrĩ a kanitha ĩyo. Ikũmbĩ nĩ kĩndũ kĩikarĩte. No nĩ ũramenya JCM arĩa magĩraga mĩtu nginya nĩ andũ a itũra Ndakwĩra magĩraga atĩrĩrĩ my friend, nginya aithĩramu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nona rĩtwa rĩu rĩtagwo kanitha rĩeherio hau. Eh. Rĩkorwo rĩ community road store na wĩtĩkĩrie we no kuonania wonania ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo. Eh. Rĩu nĩ rĩgũtuĩka ikũmbĩ rĩgũtuĩka rĩraithĩrana nĩgetha rĩiyũkio nginya nĩ gũkorera makanitha mangĩ nĩ mararia ũhoro warĩo. Tondũ mena ũma atĩ nĩ mathiaga hau na nĩ meraga andũ ao meke atĩa. Nona toguo ũranjĩra thiĩ njĩre andũ moke hau ũguo. Ikũmbĩ rĩa Ngai ti rĩa gwakwo kanitha-inĩ thĩinĩ. Ikũmbĩ rĩa Ngai rĩrabatara rĩkorwo rĩ nja wa kanitha. Wanyita na ũthome ibuku rĩa Atũmwo 6 rĩkorwo rĩ nja wa kanitha nĩgetha rĩathe thĩ. Ti rĩathe bũrũri, rĩathe thĩ. Ĩ ta rĩu ũguo ndauga Koguo atongoria mangĩoya kĩoneki gĩkĩ no makĩrutithie wĩra ũrĩa gĩbatiĩ tondũ no gĩteithie ti mũndũ moe wothe. marakĩoya na nĩwona ũcio nĩ ahurũkire ndwanjũria ũhoro wa post ĩyo. Eh. Tondũ Ngai nĩ anyonetie ũguo rĩ, rĩu Eh. nĩ mũthamaki wa ikũmbĩ. Na nĩguo ũguo nĩ hau nĩ ũrĩkũgerera. Hau nĩho nginya thirikari ĩrĩũkaga ĩkahitha indo ciayo hau. Ikaheo andũ arĩa Ta, matarĩ. ta National Archives. National Archives. Ũguo ndakuga atĩrĩ kĩoneki kĩu kĩnene. Niĩ by the way ndagĩtindĩkĩte mũno ndendaga gũgĩtwarĩra Kibaki. Ĩ tondũ kwarĩ thirikari ya Kibaki. Nĩndendaga kĩmũkinyĩre gĩa ikũmbĩ rĩa Ngai. Nĩkĩo ngwĩraga nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio mũno. Na nĩndonaga ũnene wakĩo. Nĩkĩo ũiguaga ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũigua ngĩaria ndĩraria ndĩramenya. Ĩyo nĩyo anja ĩtagwo ya mũndũ wa andũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Mũndũ wa andũ. Tondũ ndeherire ndeto cia kũgweta. Nĩkĩo ũigua ngĩkwĩra. Nĩwona thaa ici gũtirĩ handũ ũkaigua ngĩkwĩra kanitha nĩ njega. Na mũno mũno tondũ nĩndĩrona ĩno nĩ kanitha yambĩte ĩkoya ikũmbĩ rĩrĩ, ndĩrĩ kũndũ ĩngĩtwara kĩoneki kĩu. Ndiũĩ kana nĩwanyita. No ĩngĩtĩkĩra ikũmbĩ rĩrĩ ĩtware onayo ĩneanage back to the society. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Yo ĩcokie back to the society. Rĩu ũcio naguo nĩ ũndũ ũmwe. Ũguo tũngĩaka ta harĩa Uhuru Park kana GPO andũ mathiage hau makoya. Ndĩrenda gũkuonia thirikari ĩkaneanaga indo ciayo hau. Ndĩrenda gũkuonia mũrebi ũrĩa ũnyuaga njohi agatwaraga indo ciake hau. Na nĩkĩo ona nĩgetha ũmenye nĩ rĩrakũhũra rĩ, ciĩko icio ũraigua atĩ mũtiahota gũtũkanania mehia. Tondũ andũ angĩ maroka kanitha-inĩ nĩ tondũ nĩmekũrĩa na nĩmekũnyua. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ũguo angĩ matiroka nĩgetha mahonoke. Angĩ maroka kwĩrorera maũndũ marĩa megũkorwo mekĩrwo kanitha-inĩ. Ikũmbĩ rĩrĩ rĩngĩaga kwamũranio na kanitha, ningĩ rĩgũtũra rĩhakaga kanitha ndoro. Tondũ andũ matikahonoka. Tondũ maroka nĩgetha meke atĩa? Mateithio, na angĩ maroka kwĩrorera arĩa marateithania. Mena interest ciao. Nwanyita, ta rĩu niĩ communication cia maũndũ maingĩ nginya thimũ iria hũragĩrwo nĩ andũ nĩ nyingĩ mũno. Andũ magĩcieta ndĩna access ya GCM atĩ no ũhote kũhũrĩra thimũ nĩgetha andũ mateithio. Ĩyo ona nĩ ĩmwe ndĩna nyingĩ mũno. Nyingĩ mũno andũ monaga ta ndĩ hakuhĩ. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga Ngai onererie andũ ta ndĩ na ũteithio wao na ningĩ ndikĩrĩ. Nĩwanyita? Rĩu thaa ici tondũ ũguo njĩrĩtwo rĩ, na nĩndĩrona maybe nĩ ĩrĩkũ ĩrabatara kũhutio rĩ. Ikũmbĩ rĩu nĩwona ũguo araugire mũthenya ũcio? Rĩrutwo, hau noho ũhoro ũcio ũrathirĩire rĩu. Rĩu nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, ikũmbĩ rĩakinya rĩu rĩacoka moko-inĩ ma mũtũmwo wa Ngai wĩtagwo Watoro wa Matha. No korwo itathiĩte gũkorwo no thĩ ya kĩroho ĩrathirĩire hau. Ciugo icio agweteire kĩgongona-inĩ na ũnyite wega ndakwĩra ũguo. Nĩwona ũguo oigire ũkawoe. Harĩa oigĩire ũkawoe, hau noho ũthamaki wothe wa ikũmbĩ rĩu wathiĩ waumire kanitha-inĩ ũcio. Ndakwĩra Daniel, thĩ ya kĩroho. Nĩwona ũguo oigire ũkawoe, nĩ ũguo naniĩ wona ndiramũbatara bado. Rĩu ngũthiĩ na kiugo kĩu waririe, ũigire njoe, rĩu ũthamaki ũcio nĩndĩrawoire wa ikũmbĩ. Na ndikehera hau na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Ndĩaragia ũhoro warĩo. Ndarĩcokia community-inĩ kũrĩa rĩarĩ rĩthiĩre. Nĩwanyita? Nĩgetha makanitha mothe, ti mũndũ ugage atĩ twakĩrwo kanitha-inĩ thĩinĩ, tondũ nĩrĩrahaka kanitha ndoro. Nĩrĩrahaka kanitha ndoro nĩkĩ? Tondũ angĩ maroka nĩ ũndũ wa mũtu na angĩ maroka kwĩrorera mũrateithanĩria kanitha-inĩ ĩyo, ĩkahana tarĩ thoko. Karĩ biacara ya ĩrahũrĩrwo kanitha-inĩ. Maũndũ macio ma ũteithania rĩ, nĩmacokio community-inĩ. Nĩgetha andũ moka kanitha-inĩ, moka kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa kanitha, no matiroka kanitha nĩ tondũ wa ũteithio. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Na nĩgetha mũndũ akahũthĩra atĩ tondũ nĩtũteithanagia compassion ĩno rĩ, atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna Ngai gũkĩra arĩa angĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Ndakwĩra ũthome ibuku rĩa Atũmwo 6, ũhoro wa ũteithania ũgĩtigĩrwo Stefano na atũmwo 7. Acio nĩo ndĩrerire Ngai nengera andũ acio. Na inyuĩ aya angĩ mũhunjagia ũhoro, Petero na Jakubu na Johana acio mũrĩ 12 rĩ, magĩthiĩ kũheana ũhoro wa Ngai. Kana ngũthomere hau ũrĩa handĩkĩtwo? Tũthome. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai tondũ ũhoro wa ikũmbĩ rĩrĩa rĩakirwo nĩ atũmwo, no ũngĩaga gũtarĩria andũ ũrĩa kũrĩ nĩ makwaga kũnyita. Reke tũthiĩ atũmwo 6. Na rĩu hau nĩho tũrakinyire rĩu. Rĩu niĩ ndĩrenda andũ angĩ 7 na niĩ ndikahunjia kĩndũ. Niĩ ndĩ wa ikũmbĩ itheri. Arĩa marahunjia na mahoere andũ mamahoere kũu, niĩ ndatũmirwo nĩ Ngai ikũmbĩ-inĩ peke yake. Atũmwo 6 nĩwakinya hau. Aha. Ĩmwe wakinya atũmwo ithathatũ ĩmwe. Reke hingũre. Ĩrahũthĩra Reke- bundles. Kethomage yakwa. Oh, yaku nĩ wamĩona? Ĩĩ, rĩu atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, matukũ-inĩ macio rĩrĩa arutwo mathire makĩongererekaga, Ayahudi amwe arĩa maragia Kĩngiriki makĩambĩrĩria kũng'ong'orera Ahibirania atĩ atumia ao a ndigwa matiagayagĩrwo indo wega. Rĩu nĩ irio irĩkũ ciagayagwo? Tondũ atũmwo mendetie mĩgũnda yao othe makarehe indo icio thĩinĩ wa nyũmba yake, nĩ tũguo rauga nĩ ũrutaga. Na andũ arĩa angĩ makauga nĩ indo ciao marehaga nyũmba-inĩ ya Ngai. No gũkĩgĩa na andũ angĩ marang'ong'ora. Wanyita ona ta watoro no ang'ong'ore, mũndũ ũngĩ no ang'ong'ore, ndathire JCM na ndiateithi na ndiateithirio. Nĩkĩo rĩu ũkĩrwo atĩ gũkĩgĩa na andũ marang'ong'o. Nao arutwo arĩa 12 magĩta andũ arĩa metĩkĩtie makĩmera atĩrĩ, ti wega tũtiganĩrie wĩra wa kũhunjia ũhoro wa Ngai nĩguo tũgayanagie indo. Rĩu aya maria nĩa? Nĩ arĩa mendete indo ciao. Makiuga tondũ nĩ twendire na tũgĩtigana nacio rĩ, tũtingĩtuĩka nĩ tũgũtiganĩria wĩra wa kũhunjia atĩ nĩgetha tũke tũtindage tũkĩgayana indo irĩkũ. Reke tũthiĩ na mbere na kiugo kĩu kĩuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ariũ na aarĩ a Ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani, thurai gatagatĩ-inĩ kanyu andũ 7 arĩa mena ngumo njega na maiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru na ũũgĩ, tũmahe wĩra ũcio. Ndikana wanyita? Wa kũgayanĩria rĩu andũ indo. Ĩĩ, nĩgetha rĩu ũmenye ngĩtia rĩu nĩ brand ambassador rĩ, nĩ ndĩrambĩci na kiugo gĩkĩ kĩa ithatũ ithathatũ. Inya ĩkoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, tũhũthagĩre mahinda maitũ mothe kũhoya na kũheana ũhoro wa Ngai. Ũcio warĩ na ikũmbĩ ndendire kwĩnyitĩra ikũmbĩ rĩu, kana atũmwo arĩa 14 matindire kwĩnyitĩra ũndũ ũcio, makĩũrekia. Maria ciugo icio ithano ĩrauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũgĩgĩkenia andũ othe, nao magĩthura Stefano, mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ Roho na wĩtĩkio, wanyita na Roho Mũtheru. Magĩthura mũndũ ũngĩ wetagwo Filipo, ũngĩ wetagwo Porokoro, magĩthura mũndũ ũngĩ wetagwo Nikanori, magĩthura Timoni Paramera na Nikora mũrũrĩrĩ oimĩte Antiokia, akagarũrũka agatuĩka Mũyahudi. Makĩmehokera ũhoro wa ikũmbĩ. Magĩkĩmarehe mbere ya atũmwo, nĩkĩo ndĩmwĩrire mũndũ e hau kau mbere ya kanitha mũnjugĩrĩrie. Nao atũmwo makĩmahoera na makĩmaigĩrĩra moko. Naguo ũhoro wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere gũtamba, nao arutwo makĩingĩha mũno kũu Jerusalemu, ona athĩnjĩri Ngai gĩkundi kĩnene magĩtĩkia. Ithathatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, nake Stefano aiyũrĩtwo nĩ wega na hinya wa Ngai, agĩka maũndũ ma kũgegania na akĩringa ciama gatagatĩ-inĩ ka andũ. Na ndekire nĩ tondũ wa kũhoya kana kũhunjia, ekire maũndũ ma kĩama tondũ nĩatigirwo ikũmbĩ-inĩ na arutwo athurĩirwo mũgwanja. Gwĩkĩga ikundi cigana? Gĩkundi gĩa ikũmbĩ na gĩkundi gĩa kũhunjia ũhoro. Wanyita? Ũguo ũndũ ũcio ndũwonaga wĩ wothe nginya kũmbĩ na maandĩko. Rĩu koguo ikũmbĩ rĩu rĩrabatara mũndũ ũngĩ ũtarĩ kanitha-inĩ, ataratinda harĩa mbere atinde akĩhunjĩria andũ. Rĩu ndĩrenda bishop eke ũguo ĩ, kũringana na maandĩko ĩ, niĩ anyamũrĩre andũ 7 nake ikũmbĩ areherere biũ. Ũkorwo we nĩwe brand ambassador. Rĩu nginya andũ arĩa mararuta indo nginya ta inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩrehagĩra. Na andũ arĩa angĩ mekũgĩa hau thutha ũyũ makandehera, nake atwĩhoke na andũ acio mũgwa we ahunjie ũhoro wĩ wiki, na ithuĩ tũrute wĩra wa gũteitha wa gũteitha. Nĩkĩo ndĩragĩtia brand ambassador. Na acio arĩa Thĩna waku nĩ ũrahunjia wega ta mũtungatĩri, ũgacoka ũgetia na gĩthũri. Ndakwĩra atĩ tondũ niĩ ndakwĩra ndĩ ikũmbĩ, no igue ndakwĩra hau ũthiĩ ũthome. Ikũmbĩ rĩatũmwo rĩakwo rĩ, rĩtiathombocanire. Atĩ nĩwe ũroya mũhothi, nĩwe ũroya icunjĩ, nĩwe ũroya mirioni ĩrĩa yatigwo, rĩu mirioni ĩyo ĩratigirwo ĩrakagirwo kona-inĩ ĩratigirwo hau, metĩkie thĩ. Yao. Ya Karuma. Ena mirioni yatigirwo thani, kwĩna mũndũ ũngĩ atĩ nĩekĩra mirioni hau ikũmbĩ-inĩ. Rĩu yagĩrĩirwo yatigwo hau atigane nayo, ndĩmĩkore o hau. Wehokerwo. Rĩu ĩyo nĩ yakwa. Wehokerwo mirioni ĩyo. Ndagĩrĩirwo kũmĩthomboceria na sadaka na mĩhothi. Tarĩria Gen Z tondũ nĩ marauga marenda gũkũgeithia. Gen Z ũkai ũkai mũngeithie. Niĩ mũkũngeithie niĩ ndĩ na ciana nini ci hau ciretwo Gen Z nĩwanyita. Na no nginya mũmenye atĩrĩrĩ gĩtĩo ndũĩ no kĩega. Andũ matiĩka ciana itigetĩkĩrio atĩ cirwo atĩ tondũ muga nĩ mũgũthiĩ kũgeithia rĩ no kĩrumi bado. Ndikana wanyita. Watarũ mangĩcemania nani manjikĩrie mahiga kana meke maũndũ marĩa mangĩciria. Kũrĩ ona kĩrumi mũndũ angĩgaya na njĩra ĩngĩ. Na kũrĩ kĩrumi kĩa barabara-inĩ. Ũguo niĩ ũkai mũngeithie na gĩtĩo ta mwambĩrĩria wa kĩoneki. Nao andũ arĩa marama insight makamonia watoro nĩ mũũru rĩ nĩwe mwene kĩoneki kĩu. Ndikana wanyita. Na kĩoneki kĩarĩkaga atĩrĩrĩ andũ matuĩke nĩ mateithanagia. Ũguo ũndũ ũcio mũrekire wa mbere nĩ mwega gũteithia mũndũ ũcio mũrwaru na kũhotha mbeca nĩ wega mũno. Wanyita. No rĩu kũndũ kũngĩ rĩ enjagĩrai mũkenjenjera andũ matigathiĩ na peer pressure matigoke na kũrũgũrũrũka ũrĩa andũ marũgaga. Ũguo nĩ wa mbere ti gwĩtigĩra ingĩamba gwĩtigĩra kwaria tondũ no ngore ciana igĩka kaũndũ nĩ ndĩcikanie. Andũ matige gũkorwo marĩ arumani matige kũruma aciari ao. Mũndũ no agĩo nĩ kĩrumi kĩa barabara-inĩ. Na mũciari wa mũndũ ta ũrĩa ũgũciarĩte ona mũndũ ũcio wĩre ya mũciari waku rĩ ũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmũiganĩte. Na ngĩaria nĩ ngwarĩria nginya atongoria makanitha mũtigetĩkĩre kũgeragĩra mwena wa kwaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kuonia ciana gũtĩa aciari ao. Wanyita ta rĩu matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩtĩkĩrio marũge mũhaka okorwo nĩo mararuma mama wa mũndũ kana ithe wa mũndũ. Nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo waigua kiugo ta kĩu nĩ gĩkũingĩra ũgateng'era na ihenya. Na nĩguo Bishop arekire nĩ arakanyire nginya arera karuma ndũkarie na ũcio nĩ mama wanyu ndũgakũrume. Rĩu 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 niĩ rĩ rĩu nĩ niĩ atigĩtie ũhoro wakwa. Tondũ nĩoĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa mũciari na niĩ ndiarie ndeto cia mũciari njũru ndiarie maũndũ mega make. So gũkuhĩ kaũndũ kau ngwĩciria nĩ wakanyita. Na ndikĩrĩ na maũndũ mangĩ makĩria. Ngwĩciria hau nĩ mwakĩnyita. By the way mũciari nĩ mũciari gũtiramakania kana nĩ agũciarĩte kana ndagũciarĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu mũgĩũka kũrĩ niĩ ũkai na indo tondũ ikũmbĩ nĩ rĩgũka rĩ na ũtheri mũnene mũno. Tondũ nĩwe wĩnarĩo rĩu. Rĩu nĩ ndĩ narĩo. Bishop araugire ngĩre. Hau araugire ngĩre nĩguo ũthamaki ũraumire hau. Rĩu andũ ona nĩgũkuona mambia gũka kũndehera na niĩ ndĩmonie ũrĩa Ngai augĩte. Koguo na agũtũmĩre andũ atandatũ rĩu mũkorwo mũrĩ mũgwanja. Neherere na milioni ya arutwo atige tamaa eterere nĩ yathiĩ ikũmbĩ-inĩ ĩthiĩ ĩrute wĩra ũcio na ũndũ ũcio ũgũkorwo ũrĩ o mwega. Ndakaire kũigua kĩhĩngĩcĩka na ĩtigĩtwo harĩ watoro wa matha nĩ nginyu. Thank you very much. Tũkũrĩkĩrĩria hau no ũkorirwo wĩna ũndũ ũngĩ. Niĩ ndina ũndũ ũngĩ ndĩrenda kwĩra andũ o tiga atĩrĩrĩ twendane na tũhoyanĩre. Na ũngĩenda kũnyita no kĩmene nĩ ngĩrĩ namba ya thimũ niĩ. Na ũngĩthiĩ kũrĩa ũngĩnyona no nyone TikTok no watoro wa matha, Facebook no watoro wa matha. Ũngĩthiĩ ona namba wĩna kũu nĩ WhatsApp ũkora no rĩtwa no watoro wa matha, na Twitter, Instagram kũrĩa kũngĩ guothe ũkora no watoro wa matha, ũini-inĩ no watoro wa matha, president ndĩretha gĩtĩ gĩa president ndĩtagwo watoro wa matha bado ngaigua kwĩna thĩna. Namba yakwa rĩ 0722 452 178. 0722 452 178. Namba ĩyo rĩ kũringana na ũrĩa waigua rĩ na ũrĩa wananjigua na interview ingĩ ngoretwo ngĩthiĩ nacio rĩ namba ĩyo tũkũhũra tu. Ũngĩona nĩ wega ningĩ ũkĩigue mũndũ wa Ngai nĩ niĩ nyina mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ rĩ ona nĩgetha ũkonfirm kana marĩtwa nĩ mo rĩ hihinya ũrore kana nĩ mo ũkonfirm wone kana ũyũ nĩ watoro ũrĩa we harĩa M-Pesa one kana nĩ watoro original one kana nĩ we. Wow. Thank you very much. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka tũgĩe na gĩikaro. It was very important by the way. Na ngwĩre mwĩroreri take the positive leave the negative. Tũkũrĩkĩrĩria hau na ndĩmũcokerie ngatho o rĩngĩ inyuĩ mwĩrorera tabarĩra ĩno na angĩkorwo weroreire video ĩno na ndũrĩ ũra subscribe ngahoya o rĩngĩ subscribe na ũnyite notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Nyarari ya Mũrang'a kuma kũrĩa gwa Gĩkũyũ Flavor Media, Kish kuma kũrĩa gwa Kish Media, mũndũ ũgwĩtwo Mary Mwathi kuma kũrĩa kwa Mary Mwathi Media na handũ-inĩ ha Castro Media niĩ ngetwo Timo Castro. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.